mĩtambo-inĩ ĩno ya Ma nĩyo The kĩhonia. truth is a healer. Na he mũndũ, he handũ ndĩronire Facebook-inĩ, Facebook-inĩ ndĩronire atĩrĩrĩ, reke nyambe ngũthomere haha ũguo. Andũ a Njoro, andũ a Njoro, Njoro nĩ, he mũndũ wanjũrĩtie ndĩ Njoro ĩrĩkũ, ngĩrigwo, Njoro nĩ cigana? Njoro Mũrang'a nĩ nĩ kũrĩ ĩmwe. Njoro? Aca, Njoro no ĩmwe ya kĩrĩa, ya Nakuru. Nakuru ka Ya kũrĩa Ibatabata. Nakuru Thekaria. Nĩ mũndũ ndaugĩte ndiũĩ kana nĩ ithuĩ tũreyarĩria. Aca tũtirarĩria, ndĩrona harĩa ũrĩa marauga. Marauga loud and clear kana ongeza sauti. Reke matwĩre ndagĩka itarĩ coho. Ndĩrona aingĩ nĩ makoretwo makĩingĩra. Ona harĩa harĩ arĩa megwetereire. Na ndĩrona nĩ tũrakinyanĩra o wega, thayũ thayũ. Nĩ twaingĩra? Nĩ twaingĩra. Mĩtambo-inĩ ĩno. Twakorwo tũkĩigua tha. Ndikana nĩ ũkũmuona? Ũyũ nĩ mũgeni wanyu ũrĩa ũtarĩ mugaga ndĩ haha. Ndiceragĩrwo almost 2 months. Nimekuwa nikisikiza. Ndĩkuo. Ĩĩ. Rosanna, Tũmenye kana rĩu nĩocoka, nĩoka. Rosanna wĩ hau? Kana nĩ Nĩ twambe twĩre kana ĩ hau. Ĩĩ, amba twĩre kana wĩ hau. Tondũ rĩrĩ, maũndũ maingĩ nĩũĩ gũtirĩ mũndũ wanjagia na gũkorwo ĩ. Aca. Na gĩtũmi kĩa, na kwĩ andũ makoragwo o tũikarangĩte ũgakora mũndũ ũcio nĩ mwega. Na niĩ ndakora mũndũ mwega nĩ ndĩmwĩraga athiage. Tondũ ũtũmwo wothe wa Ngai ĩ, nĩkĩ? Ĩĩ, ĩĩ, nĩ hau wathekia wanjĩra, ũngĩcemania na mũndũ mwega no ũmwĩre athiage. Tondũ ingĩcemania na, ingĩona mũndũ mwega nĩ menyaga, Ngai ndatũmanire nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio mwega, aca. Aca. Nĩ menyaga wega Ngai atũmanire nĩ ũcio ũngĩ. Koguo ũngĩona wĩ mwega, ndũgakĩmake mũno. Thiaga. Ambe wethe acio morĩte. Tũgetha tũkorwo tũkinyĩrĩte andũ aya morĩte. Na ndĩrenda gũkorwo ndĩna monitor nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ndĩrenda ũcio, wamwĩta atĩa? Rosanna, Rosanna Magi. Rosanna, Angĩkorwo nĩ Rosanna Magi. aratũigua. Rosanna Magi, reke njarie comment yake. Ndĩmĩkĩre haha ũguo tondũ, we, tondũ Ngwĩciria rekei ndĩmwĩre. Ũngĩthiĩ harĩa igũrũ nĩ ũkũmĩona nĩyo ĩtarĩ ĩrora, ĩ hau igũrũ biũ. Harĩa ĩtarĩ Na Rosanna. nĩtũgwĩkĩte atĩ, tũgũkĩte, nĩndamĩekĩra haha ũguo. Nĩtũgũkĩte o gũkũ mĩtambo-inĩ na mathaa makorwo magĩthiathia ũguo. Koguo no tũrie andũ macie video ĩno rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana. Ĩ, ithe tiguo? Nĩguo. Tũmũnyite ũgeni na nĩtũrona Eunice Njũgũna. Eunice Njũgũna, thauti ĩhana atĩa? Joseph Harold ũka nĩ ũramuona hau, Harold, ndiramenya kana nĩ kũria aroria sauti ni nini. Angĩkorwo nĩ ũratũigua ta twĩre kana nĩ tũrakinya na njĩra ĩgwete, kana tũrakinya nĩ Nini wega. sound? Ndiramenya kana arauga tũtiranyitĩka wega kana Eunice, nĩ atwĩre kana nĩ aratũigua wega hau. Nyambe kĩrenda kũhutia ĩno. Atĩ ũyũ mũgeni wanyu ũtanyitaga ũrĩa mũrauga. Ndĩ haha ndiceragĩrwo almost 2 months. Nao nikisikiza saa zingine siradanishi kitu but nitasikia hadi nielewe one day. Ndunguri atiriri, ũyũ, nĩ, arauga nĩoka kana? Reke Rosanna, Rosanna ĩkorwo wĩ hau ĩkorwo nĩ ũratũigua, oya guoko igũrũ nĩgetha Sharmithi Moshi nĩ aratwĩra very clear. Kabisa. Sauti iko poa. Sawa, sawa. Tũkwendaga tũigue hau ha Sauti thauti iko mũno. kabisa. Na ti ũrĩa ngũkĩhoka no Na megũtwĩra. picha iko sawa kabisa. No mbica sauti iko chini kidogo na ngwĩciria kwaringana kĩrĩa ũrahũthĩra tondũ thauti ĩrĩa tũrahũthĩra ĩronania ĩ high. Yes, kĩndũ ta kĩu kana tuongerere rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio. 1 2 1 2 yes, ngwĩciria loud and clear Moses. Hey, ngwĩciria thauti ĩ sawa. Kũringana na ũrĩa tũrerwo haha rĩ, thauti nĩ ta ĩ sawa na tũngĩthiĩ thĩ no tũkwĩrwo thauti ĩkuo mũno. Thayũ thayũ. Ĩĩ, nĩ ngatho. Karibu sana mwĩroreri na mũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ kũrĩa twaugire tũtige na ũhoro wĩgiĩ gũthũkũma, tũmenyithie andũ ũhoro. Nĩũĩ nĩkĩ? Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ũhoro wĩgiĩ Ngai, reke njuge ndũgĩikaraga ũguo wĩ noti wĩ zero, tondũ ũhoro wa Ngai kũringana na ũrĩa ũbangĩte kuma ũkĩambĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kuona umithio waku wothe, nĩ abangĩte ũmũcokerie gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Nĩ abangire ũguo. Na andũ no marigwo mũno. He mũthuri wa Rwaka auga atĩ ciake Ngai amũneaga arengeire gĩkĩngĩ no rũnano. No rũnano. He mũtaratara rĩrĩ ũrĩa Ngai ahũthagĩra. Tondũ rĩrĩ ona nyamũ iria Ngai arehire thĩ ndokire acirengeire gĩkĩngĩ-inĩ. He nyamũ iria augire tũtikarĩe na no nĩ angĩ acirengeire gĩkĩngĩ-inĩ iria tũtabatiĩ. Arehe iria twagĩrĩire kũrĩa. Rĩu he mĩtaratara, ndiũĩ kana andũ nĩ mekũnyita. He mũtaratara wa mũndũ. Koguo mũndũ ndakagerie kwagana. Andũ nĩ mathiaga ũguo makenda kũruta makenda gwĩka atĩ ĩkuongerera gathauti hau kidogo ya mũndũ auga tuongerere gathauti hau. Ĩĩ thauti nĩ twekĩra rĩu nĩ twekĩra biũ, no ngarĩu ũrĩa wĩ thutha. Aya. Nĩwanyita? Andũ matige kũnana hau atĩ ĩĩ rĩu rĩuguo ĩ. Koguo ta rĩu gĩtũmi gĩa tuge ũhoro wĩgiĩ nĩ gwatuĩka nĩ kwagĩa ũkora nĩkĩ? Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, tondũ ta thirikari nĩ kwaria maruta rĩu tũkĩaria iria ciaragio na iria ciaragio na mĩhoho kwaria cararũkũ, thirikari nĩ mĩkora. Ĩĩ. Rĩu kwa mũhiano na ũrĩa ndakatũigue ũyũ wa Nairobi etagwo Pepe ndakatũigue. Nĩ rĩmwe nĩ mũndũ nĩ athiaga ũkaigua tongĩrũgamio ũrange mũndũ. Nĩ ũkũigua ũguo. Yaani kũringana na warũgamio harĩa werangwo na ũguo ũgĩikaranga atĩ makinya merĩ ũguo no warũgamio nĩ ũiguaga. Ndahota gũkwĩra ũguo Pepe auge atĩ ĩhĩ mũndũ ũcio nĩ ahĩtanwo nake harĩa arĩ. Nĩ ahĩtanwo nake. Yaani nĩ ũkora. Nĩ ũkora wĩho. Yaani gũkoragwo kwĩ ũkora. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ mũndũ ũcio wĩra ũrĩa andĩkĩirwo nĩ ararĩhwo mũcara. No ndararuta ũrĩa ũbatiĩ. Ndĩkanyita? Rĩu he hĩndĩ ndĩrakirire atĩ ũguo ndĩreka ithabu. Ithabu rĩa gũkorwo twĩna arangĩri aya twĩthondekeire gũkũ. Ndĩrathiĩte ũguo ngarĩaga. Ndĩkaranyita? Ndĩrathiĩte ngahana ta ngwaga baida yao. Arangĩri? Ĩĩ. Na ũngĩka ithabu rĩu ũguo ĩ, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, nĩguo ti kĩhoto kĩrũgamagwo nakĩo. Yaani mũndũ ũcio andĩkirwo wĩra ethage harĩa ekũrĩra. Andĩkirwo wĩra ethage wĩra. Mũndũ ũcio mũndũ ũcio andĩkĩtwo wĩra ethage wĩra. Nona rĩu rĩ, ta rora nĩguo gũkoretwo ũhoro-inĩ bado tuge wa thigari wa hunjia. Nĩguo. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ amũkĩrire mũcara. Tondũ mũcara tuge nĩ indo iria cikwamũrĩirwo cia Ngai. Tondũ nĩ ndũngĩkĩnengeria Ngai igũrũ. Aca. Kĩhĩtũkagĩra he mũndũ ũcio wĩtwo. Ithe ndaranengerana kũrĩ andũ arĩa marĩthomithanagia ũhoro wake. Rĩu nĩ gũgĩũka maburũka maingĩ maugaga maragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na nĩ mĩkora mĩingĩ mũno. Koguo ĩ andũ aya raia ĩ wĩra wao no marutaga wa kũruta indo tondũ indo no irutagwo. He mũndũ wanjĩrire, he mũthigari wanjĩrire atĩrĩrĩ, kũndũ arũgamagĩrĩra Sunday, mũthuri ũcio etagwo Mwangi, no ndiũĩ kũrĩa arĩ. Kũrĩa akoragwo ndikũmwĩra. Nĩwanyita? Anjĩrire makĩrũgamĩrĩra kanitha itiganĩte atĩ manarogota nginya mirioni 20. Ta mũhothi? Cigatarwo hau eho kahũrwo ngiri. Angĩ rĩu tondũ ũcio nĩ andĩkwo a thirikari arĩa mokĩte na mĩcinga. Aya, kwararĩrĩria ũhoro ũngĩ wĩna harĩa ũguo, andũ a bypass nĩ moĩ na hau, andũ mahĩtũkaga na hau ũguo. Ndiramenya mũthigari ũcio nĩ ũrĩkũ. Tigana, nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ cihana ũguo, 15, ingĩ nginya mirioni 10. Waigua ũguo mũndũ no auge atĩ nĩwatuĩka Ngai gũkũ thĩ, atĩ nĩwanjia kũnjanji. Yaani rũgano rũu nĩndahetwo tene mũno. Nĩ ngoretwo ngĩrwo ũguo, na mbia icio igaga nĩ tũkari twĩho wĩ Kiambu mũno, tũkuaga thigara, tũkuaga mbia cia thigara, tũthiaga tũrangĩrĩte ũguo. Nĩwatuona? Ndĩraciona. Rĩu kaingĩ kaingĩ sadaka ikuagwo na tũkari tũu. Koguo tuge atĩ congratulation ashirika magakorwo wĩra wao nĩ mararuta, nĩ marutĩte biũ. Ahunjia magakorwo nĩo matararuta wĩra ũrĩa mehokeirwo. Indo iria ikwĩrĩtwo irutwo ona andũ nĩ marutaga excess, tondũ kũringana na ũira ũrutĩtwo nĩ andũ arĩa monetio thĩna, nĩ gũkũhotekekete kanitha ĩgakorwo na mbaca ithano. Mbaca ithano. Yaani ta imagine ũingĩre kanitha ũkaneo mbaca ithano. Na ciothe nĩ cia ciothe cirandĩkwo ũndũ ũmwe kana ici ũraruta cia kĩna, ici cia kĩna, ici cia kĩna. Hena Thanksgiving, hena mũhothi, new project, hena new project na gĩcunjĩ, hena gĩcunjĩ. Cigana icio? Ti ithano. Na nĩ ma nĩguo, ona nĩguo gũkoragwo by the way. Ndikanyita? Na rĩu nĩ tũngiuga ũguo he mũndũ ũkuona kamwatuĩka Ngai gũkũ thaca, amba ũtige. Amba ũtige maũndũ macio, mũndũ nĩ ambe atige maũndũ. Tarora, bado tũrarora mĩtambo. Nĩ sawa. Ngwĩciria tondũ nĩ nguonete mũndũ ũrauga atĩ net, nĩkĩo ndĩrauga atĩ 20 million. Ũcio nĩ kũmaka. Moses Maina ndũkamake nĩguo. Sitting ĩmwe, kiumia kĩu, yaani Sunday ĩmwe. Koguo nona andũ acio nĩ marutĩte wĩra biũ. Rĩu atĩrĩrĩ, tamba tũthomere andũ aya maramũkĩra indo ici mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa. Rĩu acio rĩu haha nĩho rĩrĩ, harĩa rĩu ta rĩu borithi ciatua kũnyitwo iranyitĩrwo. Wanyitwo? Nĩwanyita? Nake mũhunjia nĩho aranyitĩrwo tondũ mũcara nĩamũkĩrire ona makĩria. Excess. Nĩaneirwo mũcara. Ndio kanyita? Ona etiri excess no wĩra ndararuta. Wĩra ũrĩa ehokeirwo rĩ, ndarekĩrĩra wĩra mũno ta kĩrĩa kĩrauma wĩra. Ti andũ ndarekĩrĩra, ndararuta. Yaani atĩrĩrĩ, gwakinya mũhunjia rĩu nĩ kũhagũrania. Na ndiũĩ kana mũndũ ũrĩa ugire atĩ ndanyitaga nĩ okire. Rosanna mũndũ onete Rosanna ndamwĩre okay. 23 nĩkĩ? Nĩ 44 ya 23. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel. Ezekiel haha. 44 ya 23. Sawa sawa. 23:44. Ngira twina thĩinĩ wa mĩtambo ĩno twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ann Gachau. Aya, Ann Gachau ĩyo ni. Karibu sana. Arauga thayũ thayũ. Thayũ thayũ. Ezekiel. Nĩ 44. O 44. 44:33. 44:33. Ah, 44:23 pole. 44:23 Mobi. Ah, tutigĩrĩrie andũ atĩ 44 ya 23 aca. Nĩ Ezekiel. Ezekiel 44 23. 23 haya. Rauga atĩrĩrĩ. Tũcokere rĩngĩ Ezekiel 44 kamũhari-inĩ ga 23 23. O nĩ ũguo. Na nĩo marĩrutaga andũ akwa gũthurania maũndũ marĩa maamũre na marĩa matarĩ maamũre. Atĩ nĩo marĩthurania merĩraga aya aya nĩ a? Aya nĩ athĩnjĩri kana andũ arĩa megwĩtwo ahunjia. Rĩu tacoka harĩa thutha. Twambĩrĩrie 21 nĩgetha tuone ũrĩa ĩroiga wega. Ningĩ mũthĩnjĩri Ngai ona ũrĩkũ ndakanakunde ndibei hĩndĩ ĩrĩa megũtonya kũu nja ĩyo ya na thĩinĩ. Reke njũrie. Koguo no akunde? Erĩtwo ndakanakunde akĩingĩra rĩ. Koguo hĩndĩ atekũingĩra nĩ haramaanisha no akunde. Macebebo. Aca, ndibei. Macebebo. Tondũ rĩrĩ, ũngĩũra atĩ ndũkanakunde ũkĩingĩra nĩ kuga no ũkunde. Hatarĩ nganja hena ũndũ ũngĩ harauga no hatiugĩte. Hena ũndũ ũngĩ haugĩte no hatiugĩte. Tondũ ĩno nĩ mĩthabibũ. Nĩguo. Na mĩthabibũ ĩyo nĩ ũgirĩtio gũkunda ona gũkĩ ona ĩkĩrĩ ona ĩrindĩtwo ĩgathira alcohol. Rĩu mĩthabibũ ĩyo ndũbatiĩ gũkemba hĩndĩ ũraingĩra kũ? Ũraingĩra nja ya na hau thĩinĩ. Tondũ rĩu na harĩa hena serious. Harenda mũndũ sober mind. Ona tuge ona na njĩra nguhĩ ona ũgĩthiĩ kũheana ũhoro ĩ, ndũngĩnjia kũrũgama hau ũguo. Ndũngĩthiĩ kĩrĩa. Ũgĩthiĩ kũheana ũhoro ĩ, ndũngĩthiĩ ndũngĩnyua. Tondũ andũ arĩa maragũthikĩrĩria ĩ, metereire anja kuma kũrĩ we. Na no ũkorwo nĩ ũnyuire. No ũkorwo ũkĩhĩngĩcithania maũndũ ũru mũno. Nawe nĩ ũnyuire. Rĩu kũnyua kũu ũguo ĩ, no hatĩ gũtiroka wega. Rĩu ĩ, ndĩrenda wanjie 18. Mama 44:18. Kaya twambĩrĩrie ha 18. Haya. Rauga atĩrĩrĩ. Rauga nĩ magekĩra ngũbia cia gatani mĩtwe na meyohe thuruarĩ cia gatani njohero-inĩ ciao. Na matikanehotore na kĩndũ ona kĩ kĩrĩa kĩngĩtũma mathithine. Rĩu tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ athĩnjĩri. Nĩ athĩnjĩri. Ome tũraria ũhoro wĩgiĩ athĩnjĩri. Koguo nĩ mĩtaratara yao tũraheo. Ndikanyita? Mĩtaratara, yani mĩtaratara ya mũheani ũhoro. Ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo Tondũ rĩrĩ, mũthĩnjĩri ũyũ ĩ, tondũ andũ nĩ kwĩ andũ makoragwo me itherũ mũno. Andũ me itherũ mũno gũkũ thĩ. Mũndũ augaga atĩ acio nĩ athĩnjĩri meragwo. Kenya ndĩrandĩka haha ũguo. From Andũ nĩ marĩ itherũ makĩaria ũhoro wa athĩnjĩri Ngai maugaga nĩ athĩnjĩri Ngai. Manjagia kuga atĩrĩrĩ, acio nĩ merĩtwo. Ta thikĩrĩria. Nĩ kũringanaga ta rĩu na nĩ maũndũ mangĩ na mothe ma icunjĩ na kĩ. Ũtũmwo nĩguo ũtũmaga ũneo kĩndũ. Ũtũmwo. Ta rĩu Ngai hĩndĩ ĩrĩa anjirie kũharĩrĩria andũ ĩ, ahũthĩrire nyũmba ĩmwe na agĩselect andũ fulani, inyuĩ nĩ mũrĩkaga ũũ. Rĩu mbere ĩ, mambĩte gũselectwo live we ũka. Ũguo ndwanyita. No nĩ hoka atĩrĩrĩ, reality ya ũndũ ũcio nĩ ũtũmwo. Ũtũmwo nĩguo ũrĩhagĩrwo. Ta rĩu kwa mũhiano, tũngiuga nĩ kũrĩthiagwo kũndũ ta Kapenguria o Sunday. Kapenguria gũthiagwo o Sunday. Ndikanyita? Gũthiagwo kĩ? O kiumia kiumia. Ũgatũmanwo Kapenguria. Wage tuge nĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ wage ndigwĩciria mbia iria irutagwo nĩ ũgũkua kenjoke njoke zero ketũcoke tũcoke zero ketũcacie tũcacie makĩria ũngĩkorwo o Kapenguria twacokanĩre ũguo twĩ andũ gĩkundi kĩa andũ 1000 nĩ tũmaga andũ 5 mathiĩ Kapenguria. Ndĩkanyita? Ndanyita. Twĩ Nairobi nĩ tũtũmaga andũ othe andũ mathiĩ kũ? Kapenguria. Kapenguria. Andũ mũigana fulani. Ĩĩ. Ũngĩtuĩka atĩ ndũgũthiĩ wĩ acio 5 nĩ ũthiaga, ũngĩtuĩka ndũgũthiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrutagwo nĩ ũndũ wa ũthiĩ nĩguo nĩgetha andũ mathiĩ Kapenguria ndũgũthiĩ, ndũkũrĩa, yani ndũgũkua, yani ndũbatiĩ gũtũmĩrwo. Ndũgũtũmĩrwo. Tondũ nĩ ũtũmwo ũcio ũkoragwo ũkĩrĩhĩrwo tiwe, tiwe ũkoragwo ũkĩrĩhwo. Nĩ ũndũ nĩ mariganagĩrwo ũguo. Rĩu tũgĩcoke haha he mũhunjia. Kĩrĩa gĩatũmaga andũ aya marutĩrwo ĩ, mũhunjia ndarĩ. Ndarĩ na nakĩo. Kĩrĩa kĩu, kĩrĩa gĩatũmaga kĩrutwo nĩgetha manengerwo. Ũtũmwo ũcio ndarĩ. Ndarĩ, nĩguo ndanyita rĩu. Nĩ atĩa? Coka rĩu Ezekiel ũyũ, coka ũcome, rĩu tũthiĩ na rĩu 23 ũthome 44 ũguo tũthiĩ na tũthiĩte na mbere. Na rĩu nĩ mena nĩ marĩkĩraga andũ acio matirĩ mũtwe mũtheri. Aca, nĩ mekĩrĩte ngũbia cia gatani mĩtwe na makeyoha thurarĩ cia gatani njohero-inĩ ciao. Na nĩtũrona mũndũ ũgwĩtwo Patrick Kimani, thayũ thayũ. Matikanehotore na kĩndũ ona kĩ kĩrĩa kĩngĩtũma mathigine. Hau hena mũtaratara ĩna Ta tũthiĩ tũthiĩ 33, tũthiĩ 23. 23 akauga atĩrĩrĩ. Hau harĩa ha mĩtaratara. 23 akauga atĩrĩrĩ. Ũcio rĩu nĩ mũndũ kĩũmbe. Na nĩo marĩrutaga andũ akwa gũthurania maũndũ marĩa mamũre na marĩa matarĩ mamũre. Thikĩrĩria. Ahunjia ĩ nĩo mabatiĩ gũtũruta kana mabatiĩ kũrutana maũndũ marĩa mamũrĩrwo Ngai na marĩa matarĩ mamũre. Nĩo mabatiĩ kũrutana? Nĩ athĩnjĩri aya makaruta andũ acio mokaga ciũngano ici. Koguo atĩrĩrĩ, no twambe tũrigwo atĩrĩrĩ, no twambe tũtukanĩrwo atĩrĩrĩ haha ũguo atĩ mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai ka, yani mũndũ ũyũ e ũtũmũ-inĩ wa Ngai ka ti ũtũmũ-inĩ wa Ngai. No tũtukanĩrwo, ĩ tũtiraheo mĩtaratara already ya kũmenya. Tondũ andũ aya ĩ nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa? Magĩtũruta kana magĩtambia mĩtaratara ĩyo. Atĩ maũndũ marĩa mamũre na marĩa matarĩ mamũre. Tũthiĩ na mbere. Ona gũkũrana indo iria ciamũrĩirwo wĩra mũtheru na iria itarĩ nyamũre. Na he mũndũ ũroria rangi wa gatani nĩ ũrĩkũ, tũkũmũcokeria. Indo iria nyamũre na iria itarĩ nyamũre. Na rĩrĩ, hagĩkoneka mũndũ, hagĩkoneka maũndũ megũkararanĩrio rĩ. Atĩ yani thĩinĩ wa thĩinĩ wa ũngano rĩ, kana thĩinĩ wa ũhoro, nĩ gwathiĩ ũguo kuonekana ũndũ ũgũtũma andũ makararanie. Yani tuge atĩrĩrĩ, rĩu ũrĩa kwanathiĩ atĩrĩrĩ, ũhoro-inĩ wa watho nĩ kwanjia gũkorwo kwĩna anja 5. Kana nĩ kwanjia kũgĩa anja, reke njuge anja 2. Hena no. Ĩĩ. Ndikwaranyita? Nĩ gwatuĩka tũngĩ tuge tũngĩaria ũhoro wĩgiĩ watho na ũira na tũhingie maũndũ macio mathanĩte macio ti maiganu. Ndikwaranyita? Nĩ kwagĩa atĩ rĩu atĩ rĩu ĩ andũ manjia kũria kana kũrathiĩ atĩa ũguo. Ũndũ ũcio tũbatiĩ kũwĩka atĩa? Tũbatiĩ gũcoka watho-inĩ. Tathoma hau ũguo. Kũngĩkoneka maũndũ megũkaranĩrio, nĩo makarũgama matuithanie cira ũcio na matue ituĩro rĩringaine na ũrĩa matua makwa ma cira matariĩ. Na makamenyagĩrĩra maathani makwa ona irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ciathĩ-inĩ ciakwa iria njathane. Atĩrĩrĩ, we tatiga reke tũkanje andũ amwe na tũtikonwo ta tũreka ũguo. Aca. Reke tũkanje. Kwĩrwo nĩ watho-inĩ harĩa, ona hau nĩ hagwetwo. Nĩ watho-inĩ. Ciathĩ-inĩ iria njathane tũthiĩ na mbere. Ciathĩ-inĩ iria njathane. Onacio thabatũ ciakwa maciamũrage, macitue theru. Koguo thĩinĩ wa andũ aya othe ũguo ĩ, aheani ũhoro ĩ, nĩ kũrĩ mũheani wa ma ũtarĩ wa thabatũ kũringana na Ezekieli. Gĩthikũ ici nĩ kwĩna waingĩ mũno ona ngwĩciria nĩ othe. Ndauga atĩrĩrĩ kũringana na Ezekiel nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna mũheani ũhoro wa ma. Othe magĩrĩirwo gũkorwo marĩ a ma makĩheana kĩrĩra kũringana na ũrĩa Ngai athanĩte. Mabatiĩ gũkorwo mena rũri rũrũ mena sign yani makĩhurũka thabatũ katiguo herwo. Nĩguo herwo. Rĩu ũrakora mũndũ akiuga nĩ rĩrĩa Jesu akuire twaingĩrire thĩinĩ wa thabatũ rĩu tũkorwo thabatũ. Nginya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ aramenya thikũ ici rĩu tũtiĩhagia tondũ atĩrĩrĩ tondũ thabatũ yarĩ mũthenya wa kwaga kwĩhia. Thabatũ yarĩ mũthenya wa kwaga kwĩhia. Ta njĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ ekuga atĩ rĩrĩa atĩ rĩrĩa Jesu akuire nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa thabatũ kĩhurũko gĩa tene na tene. Na mũndũ ũcio nĩ atĩa makoragwo makiuga mũndũ ũcio kwanja he mũndũ wanjĩra ũguo atĩ tũgĩaka twakaga na mahiga ta nĩngĩ ihiga rĩu ũguo twaingĩrire thabatũ ya tene na tene wanyita ũguo rĩu akarigwo atĩrĩrĩ tũkaikia ihiga atĩrĩrĩ na wĩra auga nĩ kĩhurũko ne wĩra ta twaingĩrire kĩhurũko gĩa tene na tene. Ndageria gũkinyĩra kĩhurũko gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ ngĩkora kĩhurũko gĩkĩ kĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ rĩu ndehagia rĩu nĩingĩrire thĩinĩ wa Jesu. Ngaria atĩrĩrĩ Jesu amũhingagĩrie kana Jesu ekagĩa tũrie tũcoke thutha. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũruta wĩra thikũ ithatũ tũkahurũka ya mũgwanja twĩkaga ta Ngai ũrĩa ekire. Ũguo nĩguo ekire. Rĩu Ngai nĩ mehia ahurũkire. Ngai nĩ mehia Ngai etonyire thĩinĩ wa Jesu kana ahurũkire kũhurũka kũhurũka ki. Ngwĩciria nĩ ithuĩ twendaga kũritũhia maũndũ tondũ rĩu nĩ mũndũ nĩ kona iria ithondekagwo nĩ aheani ũhoro nĩ gũkũnja mageragia gũkũnja nĩ gũkũnja ũrĩa makũnjaga. Nĩkĩo rĩu ũguo ĩ no twage yani no twage gĩtũmi kĩa kĩrĩa kĩratũrĩa. Angĩkorwo acio nĩo maroka gũtũhe ũhoro no hage. Angĩkorwo acio nĩ tũrĩagaga Ngai arĩa arĩkoragwo atuoeire ithano na tũtiũĩ nĩkĩ Ngai aratũragĩra. Tondũ naigua aya nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩũka gũtũhe ũhoro ũrĩa Ngai athanĩte. Angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ thabatũ, angĩkorwo nĩ ngarari cionekana kũu kanitha-inĩ, ũũ nĩ kwagĩrĩire, ũũ nĩ kwagĩrĩire, acio nĩo marĩtuaga. No rĩu rĩ na andũ acio kĩndũ kĩa mbere marĩtuaga kũringana na watho ugĩte. Na ũrĩa watho ugĩte. Nĩguo twerwo? Nĩguo. Igũrũ wa ũguo no nginya andũ acio makorwo marĩ a thabatũ. Ĩ haha nĩ marerwo maciamũrage. Rĩu ĩ mirioni icio twendie ithiaga kũrĩ andũ mamũraga thabatũ. Andũ mathũkagia thabatũ. Kana meyamũrĩire. Nĩwona kũrĩ andũ marathĩnĩra. Kũu nĩkuo andũ marathĩnĩra. Na tũkaga gĩtũmi. Tondũ rĩrĩ Yesu nĩ waruta nĩ sawa nĩ waruta nĩguo no mĩtaratara herwo atĩrĩrĩ andũ acio no nginya marũgamage kũngĩgĩa ũndũ ũrakararanĩrio no nginya marũgame na watho. Marũgame na kĩhoto na nĩkĩo watho. Number 1 kanitha cia Jesu nĩ cigana ũmũthĩ? Harĩ nginya ciretanio na rĩtwa rĩa mũndũ, harĩ ciretwo nginya number plate nĩ nyingĩ no BMW S kanitha nĩ nyingĩ ta botige kuga kanitha cia Ngai nĩ nyingĩ kanitha. Rĩu rĩ kanitha icio cingĩhĩte yani gũthiĩte atĩ ikaingĩha ũguo andũ aya mekuo atĩ andũ arĩa mabatiĩ kũrũgama matuithanie na watho nĩ kuga matirĩ kuo. Ko andũ aya qualified andũ aya rĩu mabatiĩ gũkorwo meha. Andũ aya meho wa mbere nĩgetha kanitha tarĩu nĩgetha buru gospel nĩgetha kũgĩe na worldwide he maũndũ makaranagĩrio. Tarĩu kwanagĩa ngarari atĩrĩrĩ atumia nĩ mekuoha itambaya atumia matibatiĩ kuoha. No mwĩke ũũ mũtibatiĩ andũ makauga tũtibatiĩ gwĩka ũũ. Andũ magatũra kanitha na magatigana. Ndũkanyita? Magatũra kanitha mageka atĩa? Na magatigana. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ no rĩu atĩrĩrĩ andũ aya megũbatiĩ atĩrĩrĩ macoke watho-inĩ watho ugĩte atĩa rĩrĩ andũ arĩa kũrarĩria ũhoro ũguo andũ arĩa maroka kũrarĩria ũhoro ũcio ĩ matirĩ watho-inĩ anje kuoneka atĩa ndĩngĩoneka Ndĩngĩoneka. Na tondũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ twĩna andũ me thĩinĩ wa wĩra makiuga nĩ wĩra mararuta no nĩ wĩra maragũithia tondũ kũngĩoneka yani matirarũgama na watho Mararũgama na irĩra ciao ene. Ta thikĩrĩria nĩkĩo gwakorwo kwĩna kĩ nĩkĩo gwakorwo kwĩna kanitha nyingĩ tondũ kanitha ĩno ĩrauga ũũ ĩno ĩroiga ũũ ĩno ĩroiga ũũ na Bibilia nĩ ĩmwe ũndũ bani ũngĩkorwo nĩ ũthiaga kanitha angĩkorwo nĩ ũthiaga kanitha mũthenya ũmwe ũcererwo ũingĩre ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ĩrĩa Sunday wathiĩ uge atĩ ũrĩa ũrarĩ kũu uge atĩ aca ndaingĩrire kanitha ĩyo ĩrarĩ hakuhĩ naniĩ mũhunjia no anjie gũkwĩra atĩ nĩ ũranjirie kũnyua maria njĩra-inĩ Ĩĩ nĩ ũrambĩrĩirie rĩu hĩndĩ wambĩrĩria kana ũngĩkinya handũ bara ũkore hagĩthomwo ta rĩu ũguo tũthiaga tũkaheana ũhoro bara tũgathoma tuge nĩ tũgũthoma Mathayo 23:9 tuge ndũbatiĩ gwĩtana baba mũndũ angĩkorwo nĩ athiaga kanitha aigue ũhoro ũcio nĩ wamũnyita yani aigue ũhoro ũcio nĩ wamũnyita ĩ athiĩ kũria mũhunjia akũrio ayo ũraiguire ndaiguire andũ handũ harerwo atĩrĩrĩ ndũbatiĩ gwĩtana baba na marathoma nĩ ũranjithie kũnyua maria njĩra-inĩ rĩu Bibilia nĩyo maria rĩu ũrenda kuga atĩa Ona tiga ũguo niĩ ndĩrauga ũndũ ndeyoneire na ngĩigua gũkĩranwo ndakorire kwanza gũkĩrutanwo ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ ĩno kũrutĩra Ngai rĩ kwerirwo atĩ ũngĩthiĩ ũrute gĩcunjĩ gĩaku ũigue ta ũkũhe andũ arĩa matarĩ kĩndũ athĩni atumia a ndigwa ciana cia ngoriai icio nĩ kwĩyendera gwaku kĩrĩa ũraruta haha rĩ nĩkĩo kĩrũgamaga nawe kĩrĩa ũraruta kĩgongona-inĩ nĩkĩo kĩrũgamaga nawe na njĩrigwo mũno ũcio nĩ ũrutani ũhana atĩa kĩrĩa ũraruta kũu nĩkĩo kĩrũgamaga nawe icio ingĩ ũrutaga ũrutaga nĩ kwenda na ũhoro ũcio ndikũranyita o mbere no nĩ andũ nĩ aingĩ yani kwĩna maũndũ maingĩ nĩgũkorwo gũtirĩ andũ arĩa matirĩ kuo andũ arĩa mabatiĩ kũrũgama matuithanie na ũhoro wa watho hatirĩ na tondũ tũngĩcoka ũhoro-inĩ wa watho gũtingĩgĩa ngurubu igĩrĩ kĩngĩkorwo ngurubu-inĩ ĩmwe tu tondũ ona kĩrĩa ũgĩthoma bado 28 igĩrĩ ibuku rĩa thimo ibuku rĩa thimo 28 igĩrĩ rauga atĩrĩrĩ 28 igĩrĩ 28 igĩrĩ na ndĩcoke haha rũgongo tondũ tũcoke haha rũgongo we ciathĩ ciakwa iria nyamũre ĩni hati hatĩ ti ũhoro wĩgiĩ atĩ birthday tũgũcũgia mwana atĩ na kamweretho kana ngurubu twaria ũhoro wĩgiĩ ciathĩ iria njathane na tũngĩrana tũcemanie handũ Wednesday ũke Thursday kĩu ti gĩathĩ rĩu mau nĩ maũndũ waku wĩna no nginya andũ aya makoragwo makĩmenyera ciathĩ-inĩ iria nyamũ nyamũre nĩ iria njathane iria njathane nĩ Ngai iria Ngai atuĩte kuga nĩ kuga iria Ngai atuĩte ti wikare ũguo na nĩ twĩna Tabitha Gĩthae na nĩ ndungata kuma kũrĩa Naivasha ahunjia acio nĩ a maheni ahunjia acio nĩ a maheni kũringana na Ezekieli ĩni tondũ rĩrĩ kwatuĩka atĩrĩrĩ no nginya makorwo makĩrũmia watho watho ũrĩkũ na kuonekana icio makamĩtua nakĩ marĩrũgamaga na watho makamĩtua na watho rĩu tiguo gũthiaga kũringana na Ezekieli na ũtanamba gũthiĩ hau ũtanamba gũthiĩ thimũ-inĩ rĩ he mũndũ ũrandũmĩra ka message yanjũria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ qualification ya gũtuĩka pastor nĩ ĩrĩkũ nĩ harĩ qualification tondũ kũringana na ũrĩa ndona akĩũria rĩ nĩ tarageria andũ aya makiraga agokĩra na kanitha yake nĩ ũyũ agakira agokĩra na rĩu rĩ qualification tiyo twakiuga atĩrĩrĩ no nginya rĩu ĩtuĩke twachunja andũ acio othe no nginya ũkorwo wa mbere wĩ mũtĩi wa watho Wĩ mũtĩi wa watho rĩu no korwo atĩrĩrĩ rĩu we ti ndũkĩ rĩu ti comedy ti comedy wĩ nayo. Haya na hena twĩna acoka akoria atĩrĩrĩ mũthuri bamĩrĩ-inĩ nĩwe mũthĩnjĩri Ngai. Mũthuri bamĩrĩ-inĩ no ũkoragwo wĩ mũthĩnjĩri Ngai. Aca. No rĩu Ngai he ũrĩa yani he Ngai he maũndũ atuĩte. No rĩu ũkorwo nĩ ũkorwo wĩgiĩ mũciĩ ũyũ wa mũciĩ aroria mũciĩ tu pike yake tũtiratarana na kũu na kũu nĩwe. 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 Okay. Reke twambe tũthome message haha. Atĩ thayũ mwalimu, we started from far with you up to date Kabori Saimokei. We have never met with you, but I know who is Muhammad. God bless me, your teaching. May God, our Creator, bless you, Mr. Russo. Ũyũ tũtirĩ atĩ anjirie gũthikiria kũrĩa wa Kambũri na no tũtirĩ twacemania na akauga atĩrĩ na Russo nĩ mũgũtarĩria thabatũ yambagĩrĩria ha. Thabatũ ti mathaa, nĩ riũa rĩathũa nginya riũa rĩthũe. From sunset to sunset. From sunset of Friday to sunset of Saturday. Yes, ĩyo nĩyo thabatũ. Ehe. Ehe. Nĩ star hau nĩ acokeirie ũguo. Thabatũ yambagia yes. Ehe. Nginya cia gũkomborwo. Ũcio harĩa tũkũragia ũhoro wa kanitha ciaingĩhire atĩa rĩu arauga nginya Ngai nĩ akomboreirwo kanitha. Sabbath inaanza jua ikitua mpaka itue tena. Ti mathaa nĩ riũa rĩathũa nginya rĩthũe. After darkness Sabbath. After dusk darkness Sabbath I can light the fire. Aroria after aroria atĩrĩrĩ sunset ya Saturday rĩ thabatũ nĩ yathira. Saturday hwaĩ Friday hwaĩ-inĩ ndũngĩakia mwaki. No Saturday hwaĩ-inĩ Saturday ya thaa ici ũguo thaa ici ndũngĩakia mwaki. Ndũngĩakia nginya rũciũ hwaĩ-inĩ gĩthaa. Rũciũ hwaĩ-inĩ riũa rĩathũa ĩ kwanjie kũgĩa mairia ĩ hĩndĩ ĩyo no wakie mwaki no nyita. Sabbath ikishaisha kufanya kazi yako kama kawaida. Ni sawa. Nĩguo after darkness on Saturday you light the fire. Yes. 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 From Iraq watching. Aya tũrathiĩ tũthiĩte nginya na gũkũ kĩrĩa. Kũrĩa bũrũri ũrĩa njugaga makiuga atĩ Eden yarĩ hau no njugaga makĩhotora hau. Bũrũri ũcio magwetwo hau. Nĩ twanyuithirio munju. Piũ piũ. Rĩu reke tũthiĩ na mbere. Na nĩ kwenda andũ manyite. Na nĩ kwenda rĩandĩko rĩu rĩcokere. Tũcokera 23 na 24 Ezekiel. 23 na 24 tutanathoma thimo 28 igĩrĩ. Unaweza warm hapana, unafaa ufai kufanya hivyo. Na nĩ kũrĩ indo nginya kwĩ mande ũtahiũhagia nĩ ũguo. Nĩ kwĩ indo nginya mande ndũhiũhagia. No gwakinya kĩrĩa rĩ. Ndauga atĩrĩrĩ, ta rĩu kwa mũhiano, mũndũ nĩahiũhagia mara. Mũndũ ndahiũhagia. No gwakinya thabatũ nĩguo thĩna ũingĩha. Nĩguo mũndũ ta rĩu kwa mũhiano mũndũ angĩkorwo na mũgate. Mũndũ nĩahiũhagia. Aca. Ona juice matihiũhagia na yogurt. Na soda. Na yogurt ici ciothe. Te kahehu nĩgo atĩ kahehu nĩguo ke kega. Nĩguo moigaga. Ndikaranyita. No nĩguo bado no tũrĩ thĩna. No tũrĩ thĩna ka kidogo. 44 Ezekiel kamũhari twambĩrĩrie ka 23 tũthiĩ tũikũrũkĩte kahora. Ĩrauga atĩrĩrĩ haha tũrarĩria ũhoro wa athĩnjĩri Ngai rĩu ĩkauga nao nĩo marĩrutaga andũ akwa gũthurania maũndũ marĩa maamũre na marĩa matarĩ maamũre ona gũkũrana indo iria ciamũrĩirwo wĩra mũtheru na iria itarĩ nyamũre. Na rĩrĩ hangĩoneka maũndũ megũkararanĩrio rĩ nĩo makarũgama matuithanie cira ũcio na matue ituĩro rĩringaine na ũrĩa matua makwa ma cira matariĩ na makamenyagĩrĩra maathani makwa Ona irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ciathĩ-inĩ. Reke njokere wega nĩgetha andũ manyite. Ona irĩra cia watho wakwa wa maathani ahunjia nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩra maathani maathani ma Ngai. Ona irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo ciathĩ-inĩ ciakwa iria njathane nacio ona cio thabatũ ciakwa. Nĩ maigua ahunjia? Ahunjia nĩ mũraigua? Atĩ ciathĩ ici ciothe Jehova athanĩte rĩ, ciathĩ ici ciĩna irĩra ciacio. Irĩra icio nĩcio ahunjia marĩrũgamaga nacio. Angĩkorwo nĩ mũthenya wa thabatũ wĩkagwo no rĩu ũguo o ũguo. Tũtikarehe atĩ maũndũ maitũ. Hatarĩ kuongerera, tũtikarehe maũndũ maitũ. Hatarĩ kuuga atĩ kanitha. Twaga gwĩka ũguo ĩ, twaga kũrũgama na maũndũ macio ĩ, nĩho tũrakinyĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩa kanitha nyingĩ. Nyingĩ. Tondũ ĩno ĩna kĩrĩra kĩayo. Na rĩu 28 igĩrĩ thimo. 28 igĩrĩ kugaga atĩrĩrĩ. 28 igĩrĩ ĩrauga ĩrauga atĩrĩrĩ, 28 igĩrĩ ya thimo. Bũrũri tondũ wa mehia maguo nĩ ũgĩaga na anene aingĩ, ĩndĩ rĩ tondũ wa gũteithio nĩ andũ arĩa ataũku rĩ, o arĩa mena ũmenyi rĩ, no ũtũre ũkindĩirie. Ndiũĩ kana wanyita? Ũranyita kaũndũ hau ũguo? Atĩ bũrũri nĩ ũndũ wa mehia maguo. He mũndũ augire atĩ mehia ti gĩko. Mehia? Tũrore mehia nĩ kĩ kana? He mũndũ augire mehia ti gĩko. Nĩ kĩ? Augire mehia nĩ kĩ ũcio? Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga gĩko kĩu kĩoneke. Na koguo araugire, in short araugire nĩ watho. Ta rĩu reke ngwĩre. Tondũ nĩ mũndũ nĩ athiĩte ũguo agacemania na andũ aingĩ. Ta rĩu injiri ndĩkũnyitaga ũtige gwĩciria. Ĩtũnyitagĩra hakiri-inĩ. Ũtige gwĩciria kwĩhia. Ũthugundi-inĩ. Rĩu mũndũ atĩrĩrĩ. Rĩu mũndũ ũrakora thimũ ene mũhuko ũũ, atĩ nĩ injiri-inĩ. Mũndũ ũcio nĩ anyitire injiri kweri ĩrauga atĩa? Mũndũ ũnyitire injiri nĩ abatiĩ gũkorwo na thimũ ene mũhuko. Ona tiga kũgĩa kũgeria gwĩciria kũgĩa. Rĩu rĩ, ũkoraga rĩrĩ, kũringana na maathani mũndũ ũcio nĩ mũnyite. No nĩ arenda gwĩtetera na injiri. Yaani ũhĩtũkĩte injiri, maathani nĩ mabatiĩ nĩ mũbatiĩ kũrania namo handũ. Handũ mũbatiĩ kũrania na maathani ona hanini ũhĩtũkĩte injiri. Atĩ ũkoragwo atĩrĩrĩ, atĩ maathani mothe marorwo nĩ unĩte no wĩ injiri-inĩ. Rĩu nĩguo andũ maugaga, rĩu nĩo metetagĩra. Mũndũ wamwĩra ta rĩu ũkĩmwĩra ithenya rĩa thabatũ nona rĩrĩ. Na ithe maathani thikũ ici ti gĩko. Na ithe maathani timo makinyagia mũndũ he injiri. Rĩu akinyire atĩa na kũu rĩu kwa injiri. Rĩu no ũrigwo. Ta tũthiĩ na mbere. Reke tũcokere. Nĩ ũndũ wa bũrũri nĩ ũndũ wa mehia maguo. Nĩ ũgĩaga na anene aingĩ. Ĩndĩ tondũ wa gũteithio wa gũteithio nĩ andũ arĩa ataũku rĩ, o arĩa mena ũmenyi no ũtũre ũkindĩirie. Njiganĩta? Rĩu kũngĩaga tuge na njĩra nguhĩ kũngĩaga kũhe andũ mena ũgĩ, yani andũ arĩa maraheana ũhoro wa watho. Kũgĩaga na anene aingĩ. Nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ haha tũikarĩte tu nyũmba ĩno haha tũrĩ. Tũngĩtua gũtara anene matingĩtarĩka. Na menya nginya kanitha anene matitarĩkaga. Kanitha no menya anene matitarĩkaga. Tondũ nginya ũgĩthiĩ kuma nja. Ona ateti oteti ĩ. Yani andũ megiĩ thirikari ĩ. Kũu nĩkuo kwĩhire tondũ ũmũthĩ ũyũ waingĩra kanitha ĩ. Nĩ rwa notice ũngĩingĩra kanitha nĩ ũkuona ona andũ matirĩ kĩndũ, yani matirĩ handũ hamwe. Yani kanitha ĩ ũngĩhonjia andũ matirĩ kĩndũ kĩmwe. Ta rĩu he ũndũ funny na he mũthuri na witũ etagwo wa Kabari. Ke rũgano mũthenya ũngĩ hau ũguo juzi agakorwo nĩ andũ makamwĩra augĩte ũguo atĩ Maũndũ gĩthaa gĩgĩkorwo ũguo tĩkamũira nĩ kũheana ũhoro warehe andũ matũkorete hau ũguo agatwĩra atĩ nĩ maroka makĩhunjagia andũ ma ahunjĩrio rĩu ahunjagia reke njĩhũthĩre ũcio tondũ nĩwe juzi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ haikarangu hanini ahunjagĩria honoke rĩu mũruna ũyũ nĩwe wahunjagĩrio ahonoke aumĩte kũheana ũhoro kana agĩthiĩ kũheana ũhoro agurumũka ũguo atĩ athambe ũthiũ aume kĩona andũ merehe atĩ mwa kũmũteithia ahonoke ĩni no rĩu ti andũ maramũĩ harĩa andũ mathiaga door to door oho ndamona mũndũ ũcio andũ acio tondũ nĩ andũ ĩtigaga endaga tutu andũ acio kũringana wanjia kũmoria atĩ ngũmenyeka atĩa nĩ ndahonoka rĩu akĩanjia kũmwĩra rĩu thutha wa kũhoera ĩ nĩ atĩa ũrenda thutha tondũ ndiũĩ ũguo nĩ ũkũhoera ĩ thutha ũcio ũrenda njĩkage atĩa atĩ nĩ ũrabatara gũbuataga maathani ma Ngai marĩkũ rĩu ũyũ ĩ akĩruta maathani no agĩthoma maathani ũyũ wahunjagia agĩkora maathani maya ndabuataga tondũ nĩ akorire rĩa kana ona atĩ ndarĩ anyita yani nĩ mũndũ umĩrire kũheana ũhoro no agũbatara kũheo rĩrĩ rĩa kana rĩa thabatũ bado ndanyita ona ndanyitĩte rĩa kerĩ tondũ rĩu maikarangĩte ũguo nĩ moririo atĩ tondũ hena nĩ magĩtukanĩte njenda ndarĩ rĩa kerĩ itarakĩona we tobuatĩte tondũ rĩu ũyũ agĩkĩrĩte mũhianano ekĩrĩte ũguo kĩrĩ ũguo ĩ na rĩrĩ rĩa kerĩ andũ acio nĩo makĩanjia rĩu kuga nĩ twĩke atĩa nĩ ũguo nĩ tũgũtara nĩ tũragũbata ĩ nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ tũteithie haya mũteithia rĩu ũrĩa rĩu akiuga nĩ ekũhonoka nĩ ethũrima ona ndauma na ona nĩ tũcemanĩtie na andũ ũguo hau ũguo no megũka rĩu na ruga makauga atĩ tumekuja kumfundisha word ya God twaragĩria ngari ũguo rĩu mũgĩthikĩrĩria gĩkĩheo ũhoro ndaheo ũhoro ũguo ĩ macokire kuga tũtaokoka tondũ he verse imwe thĩinĩ wa Bibilia na nĩ cia Jesũ andũ acio mauga ati iyo iko kwa Bibilia ũguo no nĩo mokire gwĩka atĩa nĩ mokire kũrutana ndigorora nĩwona twĩna thĩna ũyũ ũtũmirwo rĩu acio nĩ matũmirwo tondũ ndĩ mecawa andũ aya gũcoka gũka gũthomerwo tũthavasi tũnini ũguo twakũmaga toguo atĩ ngĩti njũru ĩ nĩ mũndũ ũcio ũrakora aingĩrĩte tondũ hatirĩ kĩndũ hatirĩ yani hatirĩ kĩndũ aramenya bũrũri nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu andũ arĩa maraheana ũhoro rĩu ti arĩa mena ũhoro nĩ ũgĩa to pieces ũtuĩkaga to pieces tondũ handũ tũtwarwo nĩ ũgĩ ũrĩa wa ma mũndũ tũgetwara na ũmenyo witũ kĩũmbe twatwara na ũmenyo witũ kĩũmbe ĩ ũgeka atĩa na rĩu bũrũri ona tũtathiĩte kũneneha thimũ ĩno rĩ bũrũri nĩ ũndũ wa mehia maguo rĩ mehia maya nĩkĩ kĩratũma bũrũri ũkorwo wĩna mehia maingĩ tũngĩcoka harĩa twathoma nĩ gũkorwo tũtarĩ watho-inĩ bas nĩ gũkorwo tũtarĩ watho-inĩ na arĩa maratũtwarire tũtigakorwo twĩ watho-inĩ rĩ nĩ ahunjia nĩ hau twathoma rĩu nĩgetha hagomane tondũ matiratwĩra atĩrĩrĩ matiratũrĩithia na watho one maratũrĩithia na kĩ na ũmenyi wao tũramenya na nĩkĩo rĩrĩ gũthagathagagwo rũhiũ ũkerwo atĩrĩrĩ Ezekieli thĩinĩ wa Ezekieli Ezekieli 34 atĩ Ngai nĩ agoka Ezekieli 34:10 Ngai nĩ agoka kũgiria arĩithi gũcoka kwĩrĩithia na kũrĩithia kwĩrĩithia yani magirio kũrĩithia na kwĩrĩithia o ene nĩ kũrĩitha yani nĩ gũbundithania watho wao kĩũmbe na gũbuata watho wao kĩũmbe Ngai nĩ agoka kũmagi na amatunye ng'ondu yani ũrathi ũcio wĩho no ũgathiĩ atĩa thĩinĩ wa Ezekieli 34 kwanja 10 ĩrauga atĩrĩrĩ Mwathani Jehova augĩte ũũ atĩrĩrĩ ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio na nĩo ngetia mbũri icio ciakwa njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene ona rĩ. Naigua koguo no nĩ yani makagirio kũrĩithia ng'ondu onao magirio kwĩrĩithia. Ũguo nĩ kuga atĩa? Tondũ o marĩithanagia na watho wao kĩũmbe matunywo ng'ondu matige gũtihe watho wao kĩũmbe onao enyewe magirio gũbuataga watho wao kĩũmbe. Ndĩkaranyita nĩguo hau harĩ nĩ kĩrĩa naho nĩ harĩa atĩ atuĩkaga ani Gachau nĩ aratũririkania akauga atĩ na hau nĩ harĩa ahunjia te ahunjia mahunjĩrio. Okay. Ũrathi wa overtani overtani ngwĩciria ũrathi wa overtani overtani. Ndĩkaranyita nĩguo na tũheana ũhoro ũyũ kahora ndiũĩ nĩkĩ nĩkĩ ndiũĩ nĩkĩ gũthiaga ũguo ũkaga kũnyitĩkana. Rangi wa gatani nĩ beige nĩ beige beige no cream white reke tũkiuge cream white rangi ta white wĩna gĩko ũguo kaũndũ ũguo cream ũguo ĩtora. Ehe na tũtirĩ tũracokia kĩũria kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa topic ya ũmũthĩ tũrorania atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga atĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũkuĩte andũ aingĩ mũno na bado nĩ nĩho Paũlũ akorwo akuĩte nĩkĩo andũ matũraga matũra nginya ũkiuga Paũlũ ti mwega nĩkĩo andũ matataũkagwo. Ta thikĩrĩria hĩndĩ tũkuga ũhoro wĩgiĩ watho na ũira ĩ watho na kĩ watho na ũira ũngĩhunjia ũira mũtheri nĩ possible ũkorwo wĩ Freemason ũkĩhunjia watho ũira mũtheri andũ manyite wega. Ũira mũtheri ũkuga andũ mendane tiga gwĩka na ũru no ndũrerwo ũrenda ũ hatirĩ na irĩra cia irĩra cia watho nĩcio cirakwĩra atĩrĩrĩ mwanake ũyũ ĩ ndũkũmwenda ta mũhiki. Aca ndikanyita irĩra cia watho nĩcio rĩu ũngĩchunja kĩndũ kĩmwe ũheane kĩmwe ũgũkorwo ũkĩaria tarĩ na Ngai ciugo icio ũkwaria ĩ ona ũguo ti Bibilia-inĩ na nĩkĩo handũ matukanagĩrwo atĩrĩrĩ makona tarĩ acunjĩ tũraingĩrĩra ũkwaria tu nĩguo na mwena ũmwe handũ warie na mĩena ĩrĩ yani handũ warie rĩrĩ watho na ũira ĩ ũngĩaria ũira mũtheri nĩ possible ũkorwo wĩ wa Freemason na rĩu gĩtina gĩa Freemason ĩ kĩahunjia ĩ gĩkoragwo kĩhandĩtwo kũhunjia ũira mũtheri. Ũira mũtheri. Jesu nĩ ahotaga, Jesu nĩ mwathani, ũguo thakame yake nĩ ahotaga kĩ ũguo magathiĩ mahunjũrĩtie tondũ na thakame tiyo ĩtheragia andũ kũringana na Jesu nĩ ũhoro ũrĩa aheanire. Yani ũhoro ũcio ũgathiĩ umĩte yani ũhoro ũcio ũgathiĩ wigĩtwo nja yani andũ acio magathiĩ meheretie ũhoro wa watho na ũhoro ũcio nĩ wonekire hĩndĩ ĩrĩa augire atĩ kuma Johana anabii othe na angĩ na Johana matũire mahunjagia ũhoro wa ũthamaki nginya hĩndĩ ya Johana. No kuma hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩ andũ mendaga kweheria ũhoro ũcio mekĩre ũngĩ na nĩ monete mweke. Reke ndĩrenda tũthome kĩũria haha ũũ nĩkĩ gĩtũmaga ahunjia makwame na Paũlũ ũguo atĩ kũhutia Paũlũ nĩ ta wahutia mami wao kana mwana wao kaĩ matangĩkwamana ũguo kaĩ matangĩkwama na ũguo nama ũguo makwamaga na Paũlũ nĩguo ta rĩu kĩũria gĩa kwĩyũria nĩ kĩnene nĩ atĩrĩrĩ tondũ no wĩre ũthiĩ gũthomera mũndũ ũhoro wĩgiĩ kĩambĩrĩria 17 ũhoro wĩgiĩ irua ũkĩmũthomera ĩ wiguage gũthomera atĩ Akorinitho ũkaigua atĩrĩrĩ Akorinitho ĩtanoka ĩ Genesis ndĩanyitĩkire Musa da ũhoro ũcio ndwataũkire andũ acio mekaga atĩa andũ acio rĩu andũ acio nginya Akorinitho yũke rĩu nĩ morire tondũ Korinitho rĩu nĩ ũrahana rĩu nĩyo ĩngĩtaũra Korinitho yahana tarĩ ũhoro ũcio ndwaheanĩtwo wĩ mũtaũku kana hihi nyonaga ta monaga atĩrĩ hĩndĩ ĩyo Ngai akĩaria hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai ndarĩ na roho hĩndĩ ĩyo Ngai hĩndĩ ĩyo ngwĩciria arĩ mũnini Agĩkũra. Akinya he Paũlũ rĩ, akĩona anga he handũ itagĩrĩirwo kuga. Ta reke rĩu Akĩanjia kũre. No me Ngai nĩ perfect. Twari nĩ kũrigana tũriganagĩrwo atĩrĩrĩ, twĩka judgment ciothe. Ngai nĩ perfect wega biũ. Aragia ũhoro wa kĩambĩrĩria nyitĩte kĩrĩkĩ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo atĩ augĩte ona ũcoke uge sorry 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 ũguo hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Rĩu ũyũ akauga atĩrĩrĩ, rĩu ona hakĩrĩ kũndũ Ngai augaga watho ũyũ nĩ wa kũrũmĩrĩrwo njiarwa-inĩ cianyu tene na tene. Ũkarigwo atĩ Jesu oka nĩguo tene na tene yakinyire. Tene na tene. Arabu ĩ, Jesu ta rĩu reke ngĩkwĩre, the fact is Jesu angĩokire arũe na ũhoro wa Ngai, Jesu angĩarĩ mũkora. Ona angĩkorwo ĩu atĩ ndoka ndĩ mwana wa Ngai kana kĩ. Ndokire akĩrũa na nĩkĩo atokire akĩrũa naguo. Arabu arũaga na watho wa Ngai na nĩwe watho ũcio. Hakuna kufanya kazi yoyote Sabbath ikiingia hata kama umepewa order. Hapana. Watho ũrĩa ũbatiĩ rĩu ũngĩkorwo tũkĩhingia ũhoro wa thabatũ, watho ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ watho wĩgiĩ watho, ũhoro wĩgiĩ watho. Ta rĩu mwana angĩkinyia thikũ 8 thabatũ nĩ abatiĩ kũrua. Na he maũndũ watho igũrũ rĩa watho. Na haha twĩna producer, haha twĩna producer. Producer ũrĩa ũhũraga nyĩmbo cia irumi. Haha mĩtambo-inĩ. Aya. Producer haha. Etagwo Horizon Records. Horizon. Na ĩtagwo nĩkĩo iguaga nyĩmbo ici tũkĩthakĩrwo nyingĩ. Ciugaga he kaũndũ ciugaga dance, dice on the track. Dice on the track. Dice on the track. He ũndũ ciugaga ũguo. Arauga ma nĩyo kĩhonia. Ai nĩ akĩrĩo atakĩrĩa kĩndũ kĩngĩ. Ma nĩyo kĩhonia. Hatarĩ nganja. Ũyũ akauga atĩrĩrĩ, please mimi ni mgeni nauliza mambo ya Sabbath kuanzia saa ngapi na vile na stahili kufanya please. Nĩ ndacokia harĩa igũrũ, nĩ ndacokia harĩa rũgongo. Video ngĩcokerera nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhurũka. Na njuge twĩ ihinda-inĩ rĩrĩa andũ merirwo macokanĩre nyũmba nĩgetha Ngai ambe eke matuĩro. Maandĩko maya mathomagwo 2026 hĩndĩ ya corona. Magĩcoka kumanagia na hau rĩ. Atĩ nĩ hĩndĩ ya corona. Ti hĩndĩ ya corona, nĩ hĩndĩ ya watho wa Ngai gũcoka. Hĩndĩ watho wa Ngai ũgĩcoka, tondũ ndũngĩhoka, ndũngĩamba kwĩhoka atĩ ona ithuĩ tigana ithuĩ, tamba wĩhoke kiugo. Tũramba gũgũbundithia wambe wĩhoke Ngai. Koguo amba wĩke ũguo rĩathani riugĩte, tondũ kĩũngano kĩamũre nĩ baadaye, gĩkorwo kĩ baadaye, gĩũkaga baadaye after Sabbath. Yani ti thabatũ yathira, after andũ makoretwo nĩ mahingĩtie thabatũ. Ndikanyita. Mũndũ ahingĩtie thabatũ nĩguo maũndũ macio mokaga. Rĩu wĩ thabatũ ta rĩu ũngĩkorwo wĩna mĩtaratara, kũringana na mĩtaratara ya thahu. Ũngĩkorwo ndũiguithanĩtie na mũrũ wa thoguo thahu thĩinĩ wa injiri, ndũbatiĩ gũthiĩ kĩgongona-inĩ. Koguo ndũkũrio kũhurũka mũciĩ. Ta wĩthi ta wĩhurũkire wega ũguo, wone maũndũ ũrĩa megũcenjia. Yani ta wĩhurũkire wega, ta ikara kũu mũciĩ. Ta tigana na maũndũ maingĩ, ta tiga ona ta ikara handũ ũguo rĩu wĩthomere wega ũguo. Ngai ambe ahĩtũkie itua rĩake. Itua rĩa mbere rĩkĩke. Ituĩka rĩa mbere rĩkĩke. Tamba tũtige na mĩcemanio. Tambe tũtige atĩ anga kuo. Yes, nĩ gwathane. Nĩ gwathane, no ihinda rĩrĩ ũguo andũ nĩ maikare kũ? Maikare kwao mambe mũndũ aigua ũhoro wĩgiĩ thabatũ, thabatũ yugaga atĩa? Ruta wĩra thikũ 3 hurũka ya 7, amba ũhingie ũguo. Ĩni. Na hau ha thabatũ mathome irĩra icio wega tondũ thabatũ ĩna kĩrĩra kĩayo naguo twerwo hau. Exodus 20 verse from verse 8. Ũthiĩ ũthiĩte na mbere ũguo hena maũndũ ũraheana, ũraheaga kandi ya gwaka kanitha. Hena mũndũ ũraheaga kandi ya gwaka kanitha. Ndĩramwĩra kanitha nĩ kũmomora tũramomora acirika ake marehete thĩna mũno, maranjĩra kanitha itingĩthira. Rĩu Ezekiel arauga arĩithi nĩ magatunywo ng'ondu. Na Ngai nĩ akaharagania andũ othe matuĩke kĩndũ kĩmwe. Rĩu ũrenda kuga tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe ithĩramu kana akristo no nginya tũkorwo tũtarĩ thĩinĩ wa maũndũ macio merĩ. Hatirĩ ũndini ũgakorwo wĩ hau. No nginya tũkorwo tũtarĩ thĩinĩ wa ũndũ mũndũ ũcio tũbundithio Tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa watho. Tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa ma. Wa ma. Ehe. Na rĩu haha nĩ Gachagua akiuga ahunjia makĩhunjĩrio. Makĩhunjĩrio. Ĩĩ. Na ũhoro ũcio ũkamũkenia mũno ndona akenete mũno. Tauga hau nĩ harĩa ha ũrathi wa Ovatani. Nĩ ũrathi wa Ovatani Ezekiel 20 Ezekiel 21 from 25 ũthiĩte na mbere ũguo. Harĩa nginya athamaki magĩthamakĩrwo. Magĩthamakĩrwo makĩiga thũmbĩ ciao thĩ. Nĩguo. Kanitha-inĩ gũtikoragwo maathani bora ũigĩrĩrwo moko nĩ mũhunjia uge nĩ ndetĩkĩra Jesũ na no ndũkerwo wahonoka ũbataire gwĩka atĩa. Niĩ honokete manana aya. Ngwĩciria areta Samuel Muraga rĩ nĩeka wega nĩ kuga ũguo tondũ wa rĩrĩ. Mũtigĩte na merĩ. Mũtigĩte na merĩ. Ona harĩ mũtigĩte na maingĩ mũno harĩ mũndũ ũngĩ njũĩ tondũ wa rĩrĩ ambĩrĩria kũnjĩra atigire kũhonoka e thukuru na no ahonokaga nginya thaa ici. No rĩu akĩrĩkia kũmenya horo harĩa kĩhonia kĩrĩ rĩ nĩ atigire kũhonokaga mau maingĩ. Na Samuel nĩeka wega nĩ ahutĩria kaũndũ kau tondũ kĩhĩngĩca kĩngĩ twambe tũhĩngĩcũre hau rĩ kĩhĩngĩca kĩnene gĩũkĩire thĩinĩ wa kanitha ici tũrauga he mũruna ũrainire rwĩmbo juzi arauga kũu tikuo Ngai arĩ. Kanitha gũtirĩ Ngai. Kanitha gũtirĩ Ngai. Na Samuel Ng'ang'a akiuga ũguo rĩ nĩ ndĩrageria kũ understand ũrĩa arauga tondũ wa rĩrĩ kũu rĩ mũndũ wothe arathiĩ gwetha Ngai agĩthiĩ nyũmba icio rĩ nĩ nyonaga ta akoragwo e genuine mũno. Na hau nĩho topic ya ũmũthĩ ĩrokĩra. Mũndũ ũcio athiĩ gwetha Ngai no ũrĩa akora kũu rĩ ta reke ndĩmwĩre tondũ andũ nĩ matukanagĩrwo. Rĩrĩa watua rĩrĩa wauga atĩ ndathiĩ rĩrĩa ugaga atĩ mũndũ oyaga magũrũ ndathiĩ gwetha ndathiĩ kũhonoka ĩ akoragwo na meciria matheru biũ. Atĩ angĩcemania erwo atĩ Ngai endaga atakinyĩte kũu. Acemania na agĩthiĩ ũguo erwo atĩ Ngai endaga ũrute wĩra thikũ ithatũ hurũke ya mũgwanja ndangĩrega. Ndangĩrega. Nona wakinya kanitha ũhandagwo ndaimono ĩngĩ reke atonye kũu ũkanjia kuga atĩ watho nĩ wathirire. Rĩu kĩndũ gĩkĩ gĩkoragwo gĩkũgucĩtie nĩkĩo gĩgũtũmaga nĩkĩo gĩtũmaga maũndũ maku macenjie. No rĩu wakinya kũrĩa ũguo ĩ ũgeciria nĩ kũhonoka gwatũmi no kaũndũ karĩa gagũtwarĩrĩirie tondũ he maũndũ wa nginya meciria maku wanjirie gũcenjia ũkauga ndigwĩka ũtanoka kũmenyera Ngai. Ũgĩũka rĩu ũguo gũkoragwo wĩ mũmaraya mũhonoku kana mũrĩu mũhonoku ĩ kana mũici mũhonoku gĩtharia kĩhonoku ĩ ũtanakorwo ũguo ĩ maũndũ maku mathiaga wega biũ. Ndikanyita tondũ nĩ wacokeire yani mũndũ akoragwo na ngoro ĩmwe agĩcokerera kĩ ũgĩcokera mũtũmbi akĩenda gũcoka kwĩ Ngai no rĩu agakora oheirio ta mũtegi agabundithio kũruma Ngai handũ ha kũhoya. Harĩa ndaumĩrĩire wetagwo atĩa mũgendi arĩ karĩmbo atĩ ndatũrĩte ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra harĩa ndoimĩrĩirie harĩa ndoimĩrĩire ti harĩa harĩ na andũ arĩa marĩ na ũhinga ta mũici. Rĩu nĩwona rĩu hau nĩ waumĩra rĩrĩ yani we wauma genuine nĩwathiĩ wakora mĩici ĩkumĩrĩire ũũ. No ũkwendaga atĩa? Ũkwendaga Ngai wakora mbũtũ ya Shaitani mbũtũ ya Shaitani yakinyire tene. Wathiĩ werwo atĩrĩrĩ iyaga ĩ no iyage kĩmũtaratara. Rĩu iyaga tiga gũkũiyaga ũguo we we nĩ we nawe nĩ iyaga wana mũno ũguo. Reke tũthiĩ na mbere. Ĩroka atĩrĩrĩ atĩ nime travel ushago but before kuja I made a clear with my mom. Sabbath lazima tutii. Na kama atutakuwa atakuwa akikisha moto aniambie mapema nikae tu Nairobi. Tukaagiri for the last 3 Sabbath mambo imekuwa poa. Ĩĩ, ũcio athire agaticire mamu wao tigimwĩra ndirĩũkaga, atĩ we ũnjĩrage njikarage o Nairobi, ndũgatindage ũkĩnjĩra njũke. Nilifanya kazi Friday night ya order ya keki and I knew it is Sabbath, but on Saturday night nilipelekwa hosi, nilikuwa baya sana and I used that money, the same amount I made from that order. Was that a reason? Exactly, niguo reke ngwĩre, he mũthuri ũngĩ reke ngwete tu tondũ nĩguo kũrĩ. He mũthuri ũngĩ wa hau o mũrata wĩrĩga gũtũnjĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe akiuga akiuma agĩthiĩ kĩ ĩndamenya maũndũ. Ta rĩu mũndũ nĩ akoretwo, ta rĩu nĩ Ngai nĩ akorwo akũkirĩire biũ, ndoragia mũndũ nginya ũmenye, ũkamenya. Ningĩ Ngai atũmanaga mbũtũ nĩgetha nginya ũmenye, nĩkĩo ũkaga kũreherwo ũhoro nginya hau nja ũtekũrĩhio kĩndũ. Ĩĩ, nĩgetha wambe wĩke atĩa, wambe ũmenye. Wambe ũmenye. Rĩu nĩgetha rĩu okorwo nĩ ndũbatiĩ gũkua, ndũgakue bo, nĩgetha gũtige gũkorwo kwĩna maũndũ marekĩka ũguo kĩhorera. Na thikĩrĩria, mũndũ angĩũkĩra akiuga atĩrĩ, ah, maũndũ maya ma watho ndiri rĩu, mũndũ nĩ aramenyerete kũrutaga wĩra Saturday, yani thabatũ, aikarangĩte ah, maũndũ maya ma watho na moĩ ũguo, akorwo tuge na tũmaũndũ ũguo tũci, akĩruta wĩra thabatũ, ndiũĩ kana anyitithanirio thikũ cigana, mbia icio ciothe ikĩũra kana ciarĩirwo nĩ borithi. No cio- Onake ũyũ ũyũ anaigua ũrĩa arauga. Ta rĩu ndona me hamwe rĩu na ũyũ, rĩu ũyũ nĩ ũyũ nĩ ũndũ ũcio ũtũmaga. Kũu na ngwĩciria hena rĩandĩko riugĩte atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkaruma ũrĩa ũkaruma Ngai nĩ akoherwo, ũrĩa ũkaruma mũriũ nĩ akoherwo. No ũrĩa ũkaruma roho rĩu Ũrĩa atĩ last chance, ĩtagwo last chance. Last chance. Ũhoro wĩgiĩ revival, atĩ we ũroka ũkanjia kuga, "Ah, icio tigai ngoma inyuĩ." Julius Gitonga akoiga hata wanaotaka kupewa maji pia Sabbath ikiingia wao wapumzike, eh? Atĩ ndũ hata wanaotaka kupewa maji. Ũcio ngwĩciria gũcokagia rĩrĩ, he kĩũria he ndikana nĩ mũndũ wa nja nguonete oria atĩrĩrĩ, ekugaga atĩ nĩ aheanaga maĩ, nĩ aheanaga maĩ itangi-inĩ rĩake, na nĩ amaheaga mũthenya wa Friday evening, areta Karanja. Ah, nĩ mũndũ nĩ ahare Friday, nĩkĩo ĩtagwo iharĩria. Iharĩria. Wĩharĩrie kila kĩndũ. Nĩ amaheaga maĩ. Nĩ harĩrie, nĩ mahe andũ acio, nĩ makorwo nĩ meharĩrie kila kĩndũ, ĩĩ. Tondũ andũ arĩa maranyuithania mabatiĩ gũkorwo mekĩka maũndũ macio mothe mathane. Tunafaa kupika chakula? Aca, tũtibatiĩ, tondũ tũthomere Exodus 35 35 ithatũ nĩ ũndũ wa mama ke blessing. Thama 35 ithatũ ĩroiga atĩa? Rĩu atĩrĩ, thama 35 ithatũ. Nĩgetha Reke tũthome hau thama 35, mũhari twambĩrĩrie wa gatatũ, ĩrarĩria ũhoro wĩgiĩ thabatũ. Mũtigakie mwaki. Ĩĩ, ta coke ĩmwe, coke ĩmwe, coke ĩmwe. Twambĩrĩrie tafadhali. ĩmwe rĩo. Anjie ĩmwe rĩguo mama ke blessing. Nĩ anjie ĩno yaku. Na rĩrĩ, Na arabu andũ mamenyage rĩrĩ, Ngai nĩwe waririe ũguo e mũgima. Ndarĩ mwana rĩu agĩkũra, twambe tũmenyage ũguo. Ũngĩigua mũndũ wanjia kũhana ta arenda gũthondeka ka Ngai takũrire ĩ, rĩu agĩkuũka ĩ, mũndũ ũcio ũbatiĩ gũkorwo e igũrũ wa ithanwa. Ehe. Na rĩrĩ, Ithanwa rĩbatiĩ gũkorwo igũrũ rĩake. Ehe. Musa agĩcokanĩrĩria kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli, agĩkĩra atĩrĩ, Atĩa? Mohoro maya nĩmo Jehova athanĩte nĩguo mũmekage. Wĩra ũrĩrutagwo mĩthenya 6, no rĩrĩ, mũthenya wa mũgwanja mũũtue mũthenya mwamũre, ũtuĩke thabatũ ya kũhurũka o kũhurũka ki, yamũrĩirwo Jehova. Mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũkaruta wĩra ona ũrĩkũ mũthenya ũcio nĩakooragwo. Tũthiĩ na mbere. Ah, ehe. Ĩyo nĩ mĩtaratara. Mũtaratara ũngĩ nĩguo kamũhari ga gatatũ. Mũtigakie mwaki ona atĩa mũthenya ũcio wa thabatũ. Koguo ndũngĩruga. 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 Tũthiĩ na mbere nĩgetha tũcokie icio ici, tũthiĩ tũkĩrĩkagia. Aya. Nũ warĩ mũira Paũlũ agĩcemania na Jesũ agĩthiĩ Damascus? Kana nowe wiki. No gwĩciria Naweza taka nĩ harĩ na nĩ harĩ kusoma hiyo chapter. Nĩ harĩ na rĩrĩ, nĩ harĩ na nĩwe na bunda yake. Na andũ arĩa arĩ nao augire matiaiguire. Arabu tiga ũguo, ũhoro wa ũhoro ndũrutagĩrwo ũira. Nona ta reke njuge, ũira aira erĩ kana atatũ ĩ, matiarutagwo ũhoro-inĩ wa kana mũndũ nĩ wa Ngai. Aira erĩ kana atatũ. Kwarutagwo aira erĩ kana atatũ moimĩraga kana nĩ wĩhĩtie ũndũ mũna, kana nĩ ũtharĩtie, kana nĩwe woire kĩna, kana nĩ wonire, kana nĩ wonire mweri, bado mweri kuoneka, karũgamo ka mweri bado kuoneka nĩ karoragwo nĩ aira erĩ kana atatũ. Nĩ wanyita? Maũndũ ta macio. No ũhoro wĩgiĩ kũrora kana wĩ ndungata ya Ngai ĩ, kana ũtũmĩtwo nĩ Ngai ĩ, nĩ watho. Nĩ watho ũrakũrora. Ĩĩ. Watho nĩguo ũroiga, angĩkorwo ndũroka na watho, ĩ wa caitani. Bado. Ĩ wa caitani. Ĩĩ. Rĩu andũ manjirie kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ĩ, kwa mũhiano ĩ, ahunjia gũkũ no ũngĩaga aira atatũ. Ah. Rĩu tũngĩanjia kũrora andũ atatũ. Akĩrwo gũthiĩ kũmaruta na hau magĩtagwo keheri na hau. Rĩrio. Takĩrĩ takĩrĩ mbathi. Sayo. Happy Sabbath, happy tu. Mamake kupika ni kabla ya Sabbath kuingia. Thank you. Ukaruga na nikio muthenya ucio wa iharĩria wĩtagwo Friday ĩtagwo preparation day. Mamake Blessing nĩ amaka akauga wa tugathoma message ĩno ya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge. Thayũ thayũ Ruco, Johana ĩno ĩrauga tũteithie gũtheria ũhoro ũyũ. Nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ tũĩ rĩrĩa Mesia agoka ũrĩa wĩtagwo Kristo. Oha nĩ mũtumia ũrĩa Mũsamaria. Ĩĩ. Auga tũthathaũre hau. Ĩĩ. Reke twambe tũmĩige ĩyo. Nĩ tũmĩthathaũrĩte mũthenya ũngĩ no tũgũthathaũra Njoroge. Thayũ thabatũ nĩ mũndũ gũtambũrũkia magũrũ make wega metha-inĩ ahurũkĩte akenete. Wandeto arauga atĩrĩrĩ, wenye hatujaweza kutii Sabbath juu ya venye tuko na wao husband hawajapata haya mambo, twĩke atĩa rĩu? Twĩke atĩa? Nĩ sawa. Ũhoro ũgĩthiĩ rĩu he rĩandĩko riugaga atĩ kwĩ ihinda rĩgũkinya atĩ andũ arĩa ũmethe na ndũramona. Koguo ĩ, nĩguo. Koguo ĩ, andũ maheo chance mathiĩ macokete, tondũ mũndũ aririkanage atĩrĩrĩ, nĩ ũkorwo ũhoro ũcio wokĩte gũtuĩke kũraganwo we ataiguĩte. No nĩ angĩonire Ngai nĩ amũrĩra mũru. Nĩ angĩonire atĩ Ngai, we Ngai wĩna we makaima naku. Ũkaigua mũndũ arakarĩte mwaki-inĩ. No ndakĩrĩ ndakĩrĩ Angela, na ũngĩkorwo we nĩ ũrahũrũka mwenzako ndareka ũguo hau atĩa, mweterere akinoke, mweterere ndũkae. No rĩu hena issue ĩyo. Rĩu andũ arĩa ma kwanja, kwanja arũme, arũme tigai, kwanja arũme, arũme nĩ kwanja no nĩtwĩraga andũ arũme nĩo mahetwo watho ũkaigua atĩ, oh, koguo atumia tũtigatĩe. Arũme nĩo kwanja makoragwo. Yaani Ngai ĩrĩa ariactaga, anjagia kũreact watho anja kunwo nĩ arũme. Rĩu nĩonaga rĩu, tondũ Ngai, no ya atumia no maune, no makorwo makiuna, arũme merwo ĩhĩ, andũ acio atumia anyu matirĩ maranyita wega. Rĩu arũme rĩrĩa manjoini, Ngai okaga, mũrakaru takĩ. Nimesaidika sana na hii mafundisho. Nĩ ngatho, thayũ thayũ, aretwo Mĩano. Mĩano wa Irimũ. Ũyũ nĩ Purity ũracokerio, Purity, Purity. Ann Muturi, from Kiambu. Sasa watu wenye wako na mifugo na wanakamua na kupea majani wafanye nini Sabbath? Mũthenya wa Thabatũ no ũkorwo ũharĩrĩirie mahuti, na guo rũcinĩ, no rũcinĩ ũtegũkama. Ndũgũkama riũa rĩgĩthũa, na riũa rĩathũa mũthenya ũngĩ ũkame. Okorwo nĩ ta rũcinĩ tuguo ũtegũkama, okorwo ũkamaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ĩto ũhe njaũ. Ĩni. Ĩni. Ona kwĩ mũndũ ũkĩrĩ mũndũ ũthũkagĩrwo nĩ irio hehu. Na niĩ kũrĩa guothe ndanathiĩ ngona irio icio hehu ikĩrĩo, andũ matithũkagĩrwo, matithũkagĩrwo by the way. Mũthenya ũcio ndũthũkagĩrwo. Nĩ ta ũrĩa rĩrĩ, irio nĩ ciathũkaga, mana nĩ mathũkaga, mũndũ angĩoire ma thikũ igĩrĩ, no mũthenya wa Thabatũ woya matiathũka. Matiathũkaga. Fafanua John 1, 16 to 18 nĩ ũgũthoma hau. Nĩ ũkuoti hau 16 to 18 Johane 1. Oh. Nĩ tondũ watho wokire na Musa kĩ ũguo. Ehe. Ũruga Johana 1. Johana 1 ĩtĩ ngwĩciria nĩ hau ha watho wokire na Musa na ũguo tuge ũcokire ehe ũguo. Wathiĩ ikũrũkĩte ũguo. Pili tusoma Isaia nĩguo. Ĩyo nĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ thabatũ. Na rĩu thabatũ ĩno ĩ Isaya 58 ĩthiĩte ĩkaingĩra nginya kiwango-inĩ kĩa injiri nginya tondũ watho mbere wambaga gũkũgiria kũruta wĩra ũcokete ũgaikaranga ũkerwo rĩu nginya maũndũ maku ĩ tigana namo. Rĩu nginya haha Isaia 58 nĩyo ĩratũma nginya rĩu after gũkũra kũra ĩ nĩ watho ugĩte ndũkarute wĩra no rĩu after gũkũra kũra ta rĩu injiri nĩyo ĩragiria mũndũ ndabatiĩ andũ matibatiĩ gũkomania. Ti gũkoma ũrĩrĩ ũmwe ndĩrauga. Ĩĩ. Eunice Muraya nĩ kũrĩ mehia ya Ngai atohagĩra. Marũtũrĩko. Ĩĩ, marũtũrĩko. Arabu hĩndĩ ya ituĩka ona bahati ĩgakorwo ĩ nene tondũ nginya hena mũndũ watũrĩkire na nĩegũcoka na oherwo. So siwezi kupika Friday after jioni. Ũcio wa Johana 1:16 rĩ. Nĩ haha Jesu arakorwo akĩra arutwo ake rĩ, nĩ kahinda kanini mũranyona, kahinda kanini mũtigũcoka kuona. Johana 1. Nĩ Johana 1:16 na 7 nginya 18. Nĩ harĩa kĩrĩa watho wokire na Musa. Oh, marũa ma Johana, ti Johana. Nĩ Johana. Oh, marũa ma Johana. Johana 1. Johana wa Injiri. Ĩĩ, we ũrathoma Johana 16. Ndĩrĩ ũhoro wa Johana 1. Oh, ĩno nĩ Johana 16. Arauga Johana 1. Ĩni. Ke tũmũrorere. 16. 16. Ke tũmũrorere. Thayũ thayũ. Nilijaribu kuelezea wazazi hii maneno ya Law and Testimony. I got a big rejection. Hadi nikaulizwa kwani nimekuwa wa ma Seventh Day. Nimekuwa wa Seventh Day. Seventh Day rĩu mũndũ anjagia kũũria ũguo. Thayũ thayũ mũthenya wa thabatũ no ũkame ng'ombe ũbatiĩ rũcinĩ ũmĩrekererie no yongwo nĩ njaũ na tithe tutatoa wapi aki nĩ ũhoro wĩgiĩ tithe ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩendereithia maũndũ mothomithania wa watho tondũ tũrerwo harĩa mĩtaratara ya andũ arĩa marĩrutanaga ĩno ti njega ĩno ti njega ĩno nĩyo njega ĩno ti njega. Tũgacoka twoka Mĩrĩ Kibe tũrambicanaga na mũndũ akiuga atĩ tũtũraga nema-inĩ tera andũ ma nema-inĩ nĩ andũ arĩkũ me nema-inĩ. Tũngĩthoma Exodus 20 harĩa kamũhari ga gatano. Ngai aiguagĩra ngiri na ngiri tha. Nĩ ma Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. No aiguagĩra arĩa maiguaga watho wake na makaũtĩĩa. Mũndũ akombithagia mũndũ ũrĩa ũgũraga, ti mũndũ ũrĩa ti stranger, ona ti mũrata akombithagia. Mũndũ akombithagia mũndũ ũrĩa mũgũri. Mũgũri. Haha hena kĩũria gĩa haha ũguo. Nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kĩa Mũmbi kana nĩ kĩao? Tũrathiĩ haha tũkaigua atĩrĩrĩ tithe. Tũthiĩ na mbere. Samuel arauga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩrwara HIV anyuaga ndawa nginya agakũra nĩgetha ndagakue. No watho werwo abuate ũhonokie muoyo wake akona nĩ mũritũ. Ũrĩrai ahunjia watho na mũrimũ nĩkĩ kĩritũ. Nĩkĩ kĩritũ. Ũcio nĩ ahũthĩra ngerekano njega, ũcio nĩ amanyita kumbacu. Mtu anaweza nunua chakula sasa batiĩ ona ũcio nĩwe ndabatiĩ gũkorwo akĩendia. Kwanja ũcio nĩkĩ areka hau akĩendia. Ũcio nĩkĩ areka kwanja ũcio arendia arendia nĩkĩ kwanja. Ngiareka hau kwanja tiga ũguo ona Monday Mũndũ anaweza kuwa akinunua. Kwani kunafaa kuuzwa? Thayũ thayũ. Watoto wanafaa kucheza on Sabbath day. Nĩ megũthiĩ macokete. Nĩ tamba mũndũ acoke athiĩ amerĩte kahora ũũ nĩguo tũbatiĩ ũguo ndakakĩmahũre ũndũ kore mũndũ ahũrĩte mwana hakuhĩ ya. Na nyingĩ hau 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 ha ciana gũthaka rĩ, ciana cingĩkorwo cikĩrora aciari ũrĩa mareka rĩ, no cikorwo cikĩaga gũkorwo cigĩthaka mũno, cigaithĩria gũikara mũciĩ tondũ maramenya mũthenya ũcio nĩ mũthenya. Koguo the more we teach them, the more they follow. Exactly, thank you very much. Arafu Roman Empire mathondekire wikendi ya sherehe nginya thirikari ĩkĩhingũra irabu manyue matakũrorerwo mathaa. Aya tondũ wikendi mũndũ aroragĩrwo mathaa nĩgetha mũtikone mathaa ma kũhurũka marotoma. Marotoma biũ. Thayũ thayũ happy Sabbath. Watoto wanafanya nini juu wanataka wacheze after some time? Alafu gũthaka kũrĩkũ? Nani? Alafu marathakĩra kũ? No mambe mathakĩre kũu mũciĩ kũngĩhoteka. Okorwo kwĩna compound matigathiĩ na kũu atĩ ũndũ maũndũ ũguo. Alafu bado ta rĩu no maigĩrwo handũ ũguo magathoma. Rĩkiai haha gũthoma nĩ gũcoka tũracoka. Rĩkiai gũthoma haha mũthiĩ mũgathake. Mwanina hau ũguo metwo nĩ mwathoma rĩngĩ. Ta rĩu nĩ chati tuge ta rĩu kwa mũhiano ta chati ya maathani. Ta rĩu nĩ njugaga chati ya maathani ĩra tuge ĩkĩaga nyũmba nyũmba ĩyo nĩ yake. Nyũmba ĩyo nyũmba ĩyo nĩ yake. Nĩkĩ kĩrabundithanio kũu? Nĩkĩ gĩkũu? Nĩkĩ gĩkuo? Thayũ thayũ Ruco, ta twĩre rĩngĩ ũhoro wa atumia kwĩhumbĩra mũtwe. Kwĩna andũ mararigwo nĩkũ kwandĩkĩtwo asking for silence follower. Monica Mwangi. Monica Mwangi atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria. Kwĩna ũhoro wĩgiĩ maũndũ makoragwo marutĩtwo watho-inĩ, magathiĩ machunjĩtwo. Wanyita? Na maũndũ macio makũrĩkanaga rĩrĩa ũgũthoma mabuku mangĩ kando na mawatho. Ta rĩu kwa mũhiano ũngĩthoma ũrathi, ũgĩthoma ũira, nĩguo ũmenyaga he maũndũ ma cerehũre. Ta rĩu kwa mũhiano, ũgĩthoma ibuku rĩa Jude 1:14, nĩ ũkoraga Jude agĩkuĩtie Enoko. Koguo Enoko nĩ kuga nĩ ibuku rĩathomagwo, no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩtireka atĩa? Rĩtirathomwo. Rĩtirathomwo. Tũngĩcoka tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩ kuona atĩ ta rĩu kwa mũhiano, andũ aya mũndũ ũgwĩtwo kĩmwana gĩkĩ kĩrogi Balamu. Balamu nĩ aigire mũhĩnga kwĩ ciana cia Isiraeli kũringana na kũguũrĩrio. No rĩu tũngĩthoma harĩa rũgano-inĩ rwa Balamu hatirĩ handũ aigire. Koguo kwĩ maũndũ machunje. Rĩu o ũguo noguo mĩtaratara mĩingĩ mĩtaratara he mĩchunje. Na nĩkĩo ũrakora ta rĩu ũgĩthoma ibuku rĩa Isaia 47, nĩguo atĩ nĩngagũconorithia ngũtunye nguo nda, yani ngũhumbũrie magũrũ. Koguo ũguo rĩu mũndũ athiaga ũguo magũrũ makĩonekaga kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo e mũconorithie. Ũguo mũndũ athiaga akĩonekaga ciero na ikĩrĩ na ndũ. Ndikora nyita hakorwo hena thĩna. Tũgĩcoka tũthome ibuku ũhoro watho-inĩ igongona rĩa ũiru. Igongona rĩa ũiru rĩarutagwo atĩ mũtumia agekĩrwo angĩa suspect nĩ mũthuri wake ekĩragwo mũtu mũtwe, mũtu mũhinyu. He ũrĩa igongona rĩu rĩekagwo. Rĩu gwĩkĩrwo mũtu ũkahutia njuĩrĩ, koguo nĩguo ũkahutia njuĩrĩ. Rĩu rĩ igongona nĩgetha igongona rĩu rĩkĩke atĩa ũkahutia njuĩrĩ. Rĩu wambaga mũtumia arũgamio harĩa ũguo ĩ, nĩguo tũrona wega ambaga kũhumbũrio mũ, ambaga kũhumbũrio. Rĩu ĩ aramba kũhumbũrio wĩ mũkabe. Ona nĩ andũ aingĩ othe marĩ a kabe, makoragwo andũ makoragwo marĩ a kabe. Rĩu mũndũ ũrĩa weragwo ikara wĩhumbũrĩtie ĩ, na nĩ watho ĩ. Nona rĩu hau nĩ watho igũrũ rĩa watho. Ikara wĩhumbũrĩtie ĩ, nĩ mũndũ wĩna mangũ nĩgetha amenyeke kũraihu. Which means he ũndũ ũngĩ haugĩte. Tiga kwĩhumbũria, hena arĩa basi matakĩrĩ mangũ magĩgũkorwo mekĩte atĩa? Mahumbĩrĩte mĩtwe. Mũndũ ũgwĩtwo Arauga ataretagwo Charles Muturi arauga atĩ the sacrament given in churches is it true ama ni sarakasi? Nĩ sarakasi, nĩ sarakasi tondũ rĩrĩ ona matagĩmwetaga order nginya ya mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, ũkora nginya andũ makĩrĩa mĩthuguiti tisaka. Ĩni. Tĩrĩa mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ kana ti mwĩrĩ wakwa na andũ icio maroita icio ticio metaga ũguo. Maugaga nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Jeremia wa Werũ, Jeremia wa Werũ rĩu andũ maugire atĩ kagayo nĩguo kũ na yarĩ ya kumbukumbu na he rĩu watho na ũira nĩ mũgate na kinywaji iria ũbatiĩ gwĩka ũguo o mũthenya o mũthenya. Thayũ thayũ ũguo ũguo kũrĩa nĩ sawa. Nĩ ndacorete tattoo rĩu atĩa ma ũguo kũrĩa nĩ sawa. Nĩ ndacorete tattoo. Amba ũcoke watho-inĩ, indo ta ici nĩ cikũmenyerwo njĩra ya kũruta hata mũndũ ũndũ atekũrenga guoko. Tondũ niĩ angĩkorwo ta rĩu mũtumia nĩ warĩ wacorete nyondo-inĩ nĩ ũndũ ũngĩkĩrenga nyondo. Hena mĩtaratara rĩu tiga no ĩkorwo na ruo bado no he mĩtaratara ĩngĩruta. Andũ nĩ mambe macoke maũndũ-inĩ macio mothe mathiĩ makabĩte na Ngai agĩkũiguĩra tha yũre na niĩ ndĩna mo ũguo. Yũre. Ngai ũmenye ndioĩ. Twambe twĩke atĩa? Ngai ũmenye ndioĩ. So my sister nĩ mũrwaru cancer, nĩ kũrĩ ũndũ nĩ kĩndũ angĩnyua ahone na ndo ndĩ amwĩra ũhoro wa watho thu naona haya mambo ina Saudi Giriki kwake but tumsaidie aje please. Ũndũ wa mbere nĩ watho. Na mũico nĩ watho. Nĩ watho. Na wa mũico nĩ watho. Rĩu angĩkorwo cancer ti ta kĩro nĩ hena maũndũ ma tuge nĩ ũkoragwo na kĩronda igũrũ. Rĩu gĩkorwo kwanja thĩinĩ nĩ maũndũ ma watho. Ũhoro ũcio ũthire. Nĩ watho. Na rĩu naigua rĩu mũndũ ũcio rĩu ekũhana ta ekũringĩrĩrio. Thĩna ta rĩu haha ũguo ĩ. Nĩ mũndũ wonaga ahunjĩrio aheo ũhoro wa watho akona haiya akĩrĩ guo gũbatiĩ mũndũ ũcio nĩ ũkaga ũhonete. Rĩu he mũndũ anjagia kũbuata nĩgetha ahone. Andũ ahunjie oigua watho oigue haiya naguo twabatiĩ gwĩka. No ngĩanjia kuona nĩguo twabatiĩ gwĩka. Mũrimũ ũcio ũtũkagwo naguo. Kĩrĩu. Ũkawaga. Thayũ thayũ Jesu akuire mũthenya ũrĩkũ tondũ okorwo nĩ Friday thikũ ithatũ itikinyaga. Ithabu rĩrĩ no tũmwĩkĩire akuire Thursday akĩriũka Monday. Akĩriũka Sunday hwaĩ-inĩ tondũ kũringana na Roman mũthenya wa mbere wa kwambĩrĩria kiumia makĩendeti Bible nĩ Monday. Nĩkĩo ũkoragwo nĩkĩo wonaga Gathoreki makiuga Easter Monday, angĩ makiuga nĩ Sunday. Nĩ Sunday maugaga Easter Monday akuire Sunday, ariũkire Sunday hwaĩ-inĩ. Nĩ maugaga ũguo andũ aya. Nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio nĩ tũretarĩria ũhoro ũcio wega. Na ku watch TV on Sabbath ona maũndũ marĩa maringaine na watho hatirĩ thĩna. Ruso fanya video utueleze how to use moon to know days if unafanya hiyo video nitaipata wapi? Ati to know days. Nafanya video utueleze how to use moon to know days if umefanya hiyo video sawa. Ungeta ni WhatsApp ogo nĩngũkorwo ndatha video harĩ ĩrĩ tondũ hena na no tũgwĩka o ĩngĩ twendetheire makĩria. Rĩu haha tũkerwo atĩ shalom shalom Ruso, nĩkĩ mũndũrũme abatiĩ kũhumbĩra mũtwe hihi kana abatiĩ kũhumbĩra hĩndĩ ciothe kana nĩ mahinda kwa mahinda thayũ. Kĩũria kĩu ũkũmũcokeria atĩa? Na ti mũtwe nĩ kũhumbĩra kĩ? Njuĩrĩ ti mũtwe nĩ njuĩrĩ yake njuĩrĩ. ndĩkanaikare. Koguo ũngĩona Njuĩrĩ yake mũndũ ikare ekĩrĩte ũguo ũkona gũkũ ũguo kũihũrĩte ndaroneka atĩ gũkũ njuĩrĩ ciumĩte ũguo. Ti kĩndũ kĩngĩ mũndũ akoragwo akĩhitha na haha, ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhitha njuĩrĩ. Nĩ njuĩrĩ. Na nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tuge ũkwaria ũhoro nĩkĩo hĩndĩ yothe ũkwaria ũhoro wĩgiĩ Ngai. Na nĩkĩo andũ makoragwo na tarity. Ti hĩndĩ ciothe. Na nĩkĩo nginya mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Elijah. Elijah onagwo kĩhara. To ti hĩndĩ ciothe. Ona rĩrĩ thĩinĩ wa kanitha ici cigwĩtwo gathoreki rĩ, Jesu ũcio wao macoraga kana Jesu ũcio ũrehagwo TV-inĩ na tũmuvi tũu arehagwo rĩ, ngwĩciria he kanyamũ monaga gĩcuria kau nĩko gatariti. Ĩtagwo tarit. Hĩndĩ ĩrĩa mũkuona akĩaria rĩ, anjagia ambaga kwĩhumbĩra. Ambaga kwĩhumbĩra. Okorwo ndarĩ na kĩndũ ambaga kwĩhumbĩra na tariti ĩyo nĩgetha acoke arie tondũ nĩ kuonania wĩthĩ wa watho. Ĩni. Koguo ngwĩciria ũcio nĩ anyita wega, nĩ wa mbere nĩ kũhumbĩra njuĩrĩ na ndũngĩgĩkoma nayo, ndũngĩgĩkoma na tariti koguo. Can you decorate your nĩ ta rĩu nĩ nyũmba ona ũngĩikara nja ndũrĩtio nĩ mũndũ, ndũragio nĩ mũndũ. Wĩ gwaku ĩĩ. Tondũ ndĩkoragwo my dress my choice kana God's choice, nĩ my dress your choice. Nĩwe ũtarendekana ũnyone njaga. Ũrekĩra nĩ ũndũ wakwa. Can you decorate your house with Christmas color like red, white and green without celebrating it? Decorate in December. Ũmenye nĩ ũra nĩ ũra ũmenye nĩ ũra sound. Kwa andũ arĩa marahĩtũka nĩ ũra sound gũ celebrate. Na rĩu rĩ, ũyũ wa mbere rĩ, kayarĩ decorate ta arekĩrĩra mũthenya ũcio kũringana na ũrĩa aroria. Ndũbatiĩ, yani no ũkorwo atĩ nĩguo nyũmba yaku ũmĩthondekete, nĩguo wĩkaga kawaida, atĩ ũndũ ũikare atĩ ĩcoretwo ũkorwo na tehana tũnyamũ tũu tũthondekagwo ũguo, tondũ ngiri no eherie wa mbere kũu thĩinĩ ũguo, tondũ no ongerera mburu. Ĩkĩra rangi ũcio wa mburu. Ongerera mburu, tondũ mburu nĩyo ĩrũgamagĩrĩra watho ũngĩkorwo arenda kũ decorate na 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 rangi ya ĩrahusika na ũhoro. Namba ĩmwe nĩ mburu, mburu ĩrũgamagĩrĩra watho wa Ngai, tondũ nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai onagwo ĩ, harĩa ndakĩrĩ ndagĩthugũkĩrio nĩ mburu. Angĩkorwo nyũmba yake ĩna ciana acurie gachati gake, agemie na gachati ka Maathani hau nĩ hega. Ĩĩ, tũthomere andĩko rĩrĩ tũrĩkie. Tũthomere Johana 6 44 na 45. Atĩ ũyũ akoria Ruco ndanorio harĩa handĩkĩtwo atĩ wiki yanjagia kiumia, yanjagia kiumia na atĩ nĩ Sunday. Nĩ wakũririe, nĩ mũgĩkũyũ kwanza? Gĩgĩkũyũ ĩ, kiumia ĩ, gĩtagwo kiumia tondũ nĩguo mũthenya ũrĩa mũndũ aumagia wa macembe, wa mũrĩmi akaumia macembe, mwendia, mwendia wa indo akaumia ibakabu ciake, agathiĩ gũcithungũkia, mũrĩithi akaruta rũru, nĩkĩo gĩtagwo kiumia. Nĩguo warĩ mũthenya wa mbere wa kũruta indo kana gũthiĩ cuguri iria ũthiaga cia ũhũri biacara. Saturday andũ arĩithi mamĩtaga mũtua rũru. No rĩtwa rĩu main yetagwo mũtĩro. Yetagwo mũtĩro. Gũtĩra maũndũ mothe. Ũrĩa wa ciondo wa kũrĩma kila kĩndũ, nake makauga atĩ ndigĩtuire rũru. Koguo Gĩkũyũ-inĩ tu nĩ simple, nĩ simple. Arabu rĩrĩ, thikũ ici ũguo ciĩtĩtwo na rĩu hena mũndũ woririe atĩ nũ ũĩ, no oigire atĩ nĩ Sunday, nĩ oigire thabatũ nĩ Saturday. Kaĩ kwĩna Monday Bibilia-inĩ? Kaĩ Monday Bibilia ĩkĩandĩkwo nĩ kwarĩ Monday? Rĩu marĩtwa metanagio first day, seventh, second, third, fourth. Nona? Ũguo nĩguo thikũ ciekaga atĩa? Cietanagio. First day, second day, third day, fourth day, fifth day, preparation, Sabbath. Sabbath nĩ thikũ ya mũgwanja. Rĩu rĩ, kũnina nganja nĩ atĩrĩrĩ, arĩa maheirwo ũhoro ũcio ĩ, maugaga nĩ rĩ? Arĩa maheirwo ũhoro ũcio maugaga nĩ rĩ? Mũthenya wa kĩrĩa? Wa Saturday, mũthenya wa mũgwanja maugaga nĩ rĩ? Nĩ Saturday. Arĩa aheo ũhoro ũrĩkũ? Ona he ibuku ndĩrageria gwetha haha rĩkoragwo rĩkũguũrĩrio rĩ, nĩ rĩkoragwo rĩtarĩirie ũngĩenda kũmenya mũthenya wa thabatũ warĩ rĩ, nĩ kũringana na ũrĩa Jesũ akuire mũthenya, he ibuku ndĩretha rĩkoragwo rĩkũguũrĩrio. Nĩ thĩinĩ wa Johana. O nĩ Johana? 20. Johana 20. No rĩu ndĩrĩ na thĩna tondũ nĩ mekĩte editing mũno mũno. Ũhoro nĩ atĩ Saturday ona ndĩrĩ ho. Sunday ndĩrĩ ho. Ndĩrĩ ho. Marĩtwa macio matirĩ Bibilia. Matirĩ ho. No rĩu tũgĩcoka thĩinĩ wa andĩki mũthenya wa mũgwanja nĩkĩ? Nĩ Saturday. Nĩguo watuirwo Sata. Nĩguo watuirwo Saturday. Ona athii a kanitha Sunday anjithia mathiaga mũthenya wa mbere makauga atĩ nĩguo Jesu ariũkire. Nĩguo. Makawĩta mũthenya wa mwathani. Ndikana nyita? Koguo mũndũ ndagakĩmake, ndagakĩmake nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Enda ndiko gũthomaga. Johana 6. Johana 6 nĩho ndorete. 6 tukambagia 44 na 45. 44 na 45. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ. Gũtirĩ, nyita wega. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kwĩ Jesũ atagucĩrĩirio nĩ ithe ũrĩa wandekirie. Atagucĩrĩirio nĩ ithe ũrĩa wandekirie. Ithe witũ ũrĩa wandekirie. Ekũmũgucia atĩa? Na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Mũndũ ũcio wagucĩrĩrio nĩ irio kana mũndũ ũcio ndareherwo nĩ baba ĩ nĩwe ngariũkia mũthenya wa kĩ? Wa kũrigĩrĩria. Mũndũ agucagia, mũndũ athiaga atĩa he baba? Nĩ handĩke atĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Koguo mũndũ andũ othe makarutwo ũhoro nũ? Nĩ Ngai. Mũndũ o wothe ũiguĩrĩire ũhoro wa ithe witũ agakĩruta rĩ, ũcio nĩokaga kũrĩ niĩ. Ũcio hau nĩho thĩna waku ũrokĩra. Mũndũ angĩkũrehera injiri ya Jesũ direct, ũriugaga nĩ araria ma. No kũringana na Jesũ ndararia ma. Egũka na injiri ĩ Jesũ nĩ augire Jesũ we arahenania ku. Andũ mekũigua hai ararigagwo. Kanitha ici igĩthomagwo Jesũ, igĩthomagwo Bibilia, no ta thikĩrĩria. Nĩgetha ũke kwĩ Jesũ ĩ, amba ũrutwo nĩ Ngai. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ahunjia aya nĩ mambaga gũtũtwara mabundisho-inĩ ma Ngai nĩgetha tũthiĩ kwĩ ma Jesũ. Mabundisho ma Ngai nĩmo mambagĩrĩra. Jesũ nake augire mwenyewe araugĩra no mũhaka wambe ũmenye na kũũria ũtarĩ. Ũramba kũmenya mabundisho ma Ngai. Uge wa Ngai. Ũramba gũbundithio nĩ Ngai nĩgetha ũke ũnyite Jesũ. Na nĩguo Johana 17:3 ĩrauga atĩrĩrĩ, naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma na mamenye ũrĩa warekirie. Koguo nĩ igana. Wambe ũmenye Yaani ũramenya Ngai ũmwe wa ma watho na ũrekio wake nĩ ũnabii. Koguo ĩ, nĩ mũndũ angĩũka akũbĩcĩre injiri yake na ũnabii. Nĩ mũndũ angĩũka akũbĩcĩre hatirĩ handũ arahutia watho. Ndigana wanyita harĩa injiri ĩrorĩra. Nĩguo. Ĩrorĩra Mũndũ ũyũ ũka akwĩre maũndũ mothe ma Jesũ, aroka wĩ Jesũ ĩ augire ĩ ũguo no ndarahutia watho, mũndũ ũcio nĩorĩte. Na ũcio nĩguo hakoragwo hena ũhotekeku. Mũndũ akorwo araria maheni no ũrona nĩ ma. Tondũ rĩrĩ ona ndũramenya ma. Nĩ ũndũ wa mũtaratara wa injiri. He handũ ũtabatiĩ gũkinya ũtagerete hana. Ndũ he handũ ũtabatiĩ kũrũgĩrĩra. Rĩu nĩwona mũrũgĩrĩro ũcio nĩguo ũtũmaga atĩrĩrĩ, we ndũranyita andũ acio nĩ morĩte. We ndũranyita atĩ injiri ĩyo nĩyo ũrĩte, ũgabuata pukupuku. Jesũ aratwĩra wega atĩrĩrĩ, tũtikaigue, tũtibatiĩ kũigua. Tũtibatiĩ kũigua. Tũtibatiĩ kũigua Jesũ mbere tutambĩte kũigua ũrĩa Ngai arutanire. Tutambĩte kũrutwo. Na tũigua ũrĩa Ngai arutanire ĩ. Direct. Tũrathiĩ ũhoro wa watho. Koguo nĩ watho na ũira. Ũira nĩ ũrĩa Jesũ, ũira nĩ wa Jesũ, watho nĩ wa ũrĩa Ngai athanire. Ngai aruta. Watho nĩ direct. Watho nĩ wa kĩmwĩrĩ. Ũira nĩ maũndũ ma ũnabii. Tuge nĩ maũndũ ma kĩroho. Ma kĩroho. Nĩ maũndũ ma kĩroho. Koguo ĩ, ndũngĩbundithio maũndũ ma kĩroho ũtambĩte gũbundithio ma kĩmwĩrĩ. Na rĩu ngwĩciria nĩkĩo ũngĩthũkia mũtaratara ũcio nĩ tuora. Nĩ tuora. Na nĩkĩo ngwĩciria tũrĩte tondũ wa rĩrĩ. Hĩndĩ ĩno tũrakorwo tũkĩrehe topic ĩno ya kugaga nĩkĩ gĩtũmaga ahunjia mone ta marahunjia ma no nĩ kĩrĩa makoma hatirĩ mo makoragwo makĩhunjia. Nĩ ũndũ wa kũrũgĩrĩra gũthiĩ kwĩ injiri magĩciragia nĩyo hũthũ, na tondũ injiri mũno nĩ yaragia ũhoro na nĩyo nditũ. Na nĩyo nditũ. No tondũ injiri nĩ yaragia ũhoro wa kũhonania ciama kĩ. Rĩu nĩ ũndũ arabu ũyũ ndĩratindĩra maũndũ marĩa ma ũguo. Na ũmenye atĩrĩrĩ, andũ makariganĩrwo atĩrĩrĩ, injiri ĩno ĩraheo andũ arĩa Na nĩkĩo injiri ũmũthĩ ũguo nĩ tũkuga tondũ he maũndũ meyumĩrĩtie. Injiri ĩno nĩ ĩrahakwo na njĩra ĩmwe nene nĩ tũgũka tũtarĩrie andũ. Tũgatarĩria andũ. Injiri ĩno nĩ ĩrahakwo na njĩra ĩmwe nene mũno. Na njĩra ĩmwe nene mũno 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 mũno. Kumĩte nginya apu. Ciraturĩrio maru. Haya. Apu iratara na ike iraturĩrio maru ũguo ta Ngai. Ngiuga nanyita o muoroto wa kũgũithia watho na ũira. Na nĩkĩo ũkĩrorwo maũndũ mamwe marĩa atĩ ma mararutanwo ũkerwo atĩ Ngai ti wa andũ amwe. Ta thikĩrĩria. Ngai nĩ wa andũ a watho. Tondũ Ngai nĩakũhete free will wĩcagũrĩre. Wathiĩ na watho ũgakorwo wĩ mwena wake, watigana na watho ũgakorwo ũtarĩ mwena wake. Rĩu rĩ, ta rĩu ũgũkorwo Isiraeli atĩ nĩo marĩ watho-inĩ, nĩkĩo Jesũ athire kũrĩ o. No ndahingĩrĩirie andũ aya angĩ. Mwanjoini watho nĩ sawa mũrĩetĩkĩre? Isaia ndaroiga 56 ndaroiga. Mwanjoini watho ona mũndũ ndakanagerie kuga e kando. Koguo ĩ, thĩna ũrokĩra gwĩka atĩa? Tũrenda gũkinyĩra Jesũ no tũtirenda kũigua ũrĩa tũramba kũrutwo nĩ Ngai. Rĩu hau nĩho injiri ĩrathũkĩra, na hau nĩho Injiri ĩgatuĩkĩra hau nĩho kanitha ituĩkaga wega ta wega kanitha. Na ndio mũthikĩria nĩ kwenda amenye atĩrĩrĩ, ũngĩiga watho na injiri haha rĩ, tene andũ mambe mamenye injiri nĩ nditũ. Injiri ũngĩkamĩnyita rĩ. Ta rĩu kwa mũhiano injiri yugaga nĩ ndũkanere mũndũ nĩ wa wana. Ndũkone. Ta imagine kwĩra mũndũ ndũrĩ bata. We mũkĩgu ndũrĩ bata. Mũkĩgu. Na watho gũkũgũrĩria ndũkorage. We watho gũkĩgũrĩria ndũkorage. Na watho gũkũraga ũngĩũraga nĩ ũgũcira ũĩrio wamũraga nĩkĩ tondũ no uge atĩ ngagũthire ũheane solution ciaku ũrekererio. Injiri nĩ ndikĩru. Ĩĩ nĩ ndikĩru ũũ atĩ nginya kwĩra mũndũ nyenye nyenye nĩ wanjĩtie kũrorwo nĩkĩo ũrenda kuga. One. Ambĩtie kũmũrĩkwo. Ĩĩ. Koguo injiri ũtambĩte gũkinya he injiri na nĩ he kaũndũ ndindaga ngĩra andũ mũno hĩndĩ ĩno tũgũthiĩ na gũkũ nja kwarĩria andũ nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ hĩndĩ yothe ingĩkana kũrehera gabuku ga story book rĩ njũke ngũnengere ngwĩre atĩrĩrĩ Wilson ga story book gaka ĩkĩ ũgathome ndakũnengera ga story book gaka niĩ ndionaga ũthiĩte na gũkũ thutha atambĩtie gũthoma na gĩkorwo gũthiĩ na gũkũ thutha ũgũthiĩ ũrore ũrĩa hothe haugaga no nĩ gũcoka wambĩrĩrie story na haha mbere nĩguo no rĩu nĩ gwatuĩkire atĩ tũrĩthomaga kĩrĩa na gũkũ thutha tũka tũthiĩte na gũkũ na mbere nĩkĩo ũkoraga injiri nĩ yatũhũthĩire watho ũgĩtũritũhĩra na watho nĩguo wambie gũkorwo ũgĩtũbundithia nĩgetha tũkinye he injiri na gũtirĩ mũndũ ũngĩtaũkwo nĩ injiri atambĩte gũtaũkwo nĩ watho. Ĩni. No no watho nĩ ũtaũkagwo tondũ nĩ kaf nĩ kaf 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 watho nĩ ũtaũkĩkaga. Ĩni. Nĩ ũtaũkĩkaga tondũ ũraheana ũcararũkũ wĩrĩtwo nĩ ũ nĩ ũ nĩguo. Ĩni. Nĩ thengiũ mũno ndĩrenda uge ũhoro tũrĩkie. Mũthikĩrĩria witũ nĩ ngatho kwĩ Mũtũmbi nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria kwaranĩria kũu twaranĩria nĩ tweka wega nĩ twahatũra handũ hau mahate kana he kũhatĩkĩte no twataũkwo kaũndũ na ũndũ ũmwe ingĩenda gũtĩtĩrithia andũ rĩ gĩtũmi kĩu topic ĩyo itũ ya gũkoragwo tũkĩona ta tũrabundithio ahunjia acio ta marabundithia ũhoro wa Ngai na ti ũhoro wa Ngai marabundithia rĩ ithuĩ ti atĩ nĩ gũkorwo tũkoragwo tũkirĩte tũkiuga maũndũ mau nĩ ũndũ wĩrĩtwo na nĩ ũrathĩtwo nĩguo ibuku rĩrĩa twambĩrĩirie narĩo nĩ rĩa Ezekiel ĩkorwo mũraririkana 44 tũkĩrwo ũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo ũgĩtara andũ acio nĩgetha moke marĩrĩrie ũhoro ũcio maragĩria kũu kanitha-inĩ rĩ nĩ mahetwo mĩtaratara na kĩrĩa magĩgũkorwo makĩrũgama nakĩo. Nĩ batiĩ gũkorwo marĩ thabatũ. Mabatiĩ o wa mbere na ciathĩ ciothe. Ciathĩ ciothe na thabatũ. Na rĩu na maathani mothe. Na maathani. Na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo. No rĩu nĩ gũthiĩte mũgarũ na mehumbĩre mũtwe. Ĩĩ tiguo gũthiaga. Rĩu o mũndũ na irĩra ciake na ũngĩcoka harĩa thimo 3 5 Ngai nĩ aratwĩra tũtige gwĩtirĩria na mbuguĩro itũ. Na nĩkĩo ũrakora mũgayũkano ũyũ twĩ naguo rĩ nĩ mũgayũkano ũtarĩ na kũrĩa irĩ kanitha ciaingĩhire tondũ o kanitha ĩna mbuguĩro yayo ya mũndũ ũcio ũgwĩtwo kĩrĩa. Akira ithuĩ kanitha itũ tũthiaga na nguo ici twĩkaga ũũ twĩkaga ũũ. No hena ibuku thĩinĩ wa kũguũrĩrio riugaga atĩrĩrĩ haha nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre. Andũ aya amũre nĩkĩ mekĩte? Nĩ andũ me thĩinĩ wa na nĩ ngwenda ũnyite wega ndĩambagĩrĩria thĩinĩ wa ũira yambagĩrĩria na Me thĩinĩ wa watho ona ũira. Watho na ũira. Angĩkorwo ũrutani ũcio tiguo wĩ kũu nyũmba-inĩ icio rĩ, nĩkĩo kĩratũma tuge nyũmba-inĩ icio ti gũthomithio tũthomithagio ũrĩa tũgũtungatĩra Ngai, tũthiaga gũthomithio ũrĩa tũkũhutatĩra Ngai na ũrĩa tũgũkorwo tũkĩruma Ngai. Koguo we wakorwo ũgĩtaũkwo nĩ kaũndũ rĩ, gatambie hau hanyu nja, ndũgetĩkĩre mũndũ aingĩre irima rĩa nyũmba icio cigwĩtwo kanitha. He mũndũ ũngĩrĩkia, he mũndũ ũroiga atĩ ni kama kwenda shule first time uingie darasa la tano before starting nursery. Ũrenda gũthiĩ ũingĩrĩte ingĩ. One, ĩni, akĩrĩ guo. Gũtingĩhotekeka. Tuge thayũ thayũ, mũtũmbi atũkinyĩrie ũtugi wake ithuothe rĩrĩa rĩothe tũrakorwo tũgĩcoka watho-inĩ wake, tũgĩthiaga na mbere tũgĩathĩkaga. Mũtũmbi atũkinyĩrie ũtugi wake ũrĩa umanĩte na kiugo gĩake. Tondũ kiugo gĩake nĩ kĩama atĩ rĩrĩa rĩothe tũgakorwo tũgĩathĩka nĩ tũgakorwo tũkĩgĩa na thayũ. Koguo andũ magĩe na thayũ mona metĩkĩra gwathĩka kũrĩa guothe mũndũ arĩ, mũthenya ũtukũ, ona mũndũ ona to no kũrĩcoka andũ makinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ baadaye. Andũ magĩe na thayũ mona metĩkĩra gwathĩka. Thayũ thayũ.